itiga kwira nĩ tondũ wa rũciũ amundu ũrĩa mũthenya ũngĩciara ihiga nĩ iritũ na mũthanga no mũrigo no gĩtango kĩa mũndũ kĩrimũ nĩ kĩritũ kũrĩ icio cierĩ mũbatari mũhinyĩrĩria andũ arĩa ahũthũ no tambure rũhuho tatigagia irio ũrĩa wĩyũmbagia ngigwo na kĩrũithio kaingĩ agathuthĩka gũthuthĩka na atigie kĩhonia ũrĩa wĩyũmagia ngingo mũndũ ũcio nĩ tũirũko tũheaga hau mũndũ ũcio ndaramenya ũrĩa arauga rwĩmbo rũu rwatwarana na rĩrĩ atĩ kũrĩ metigĩrĩtwo nĩ ũndũ wa mbeca ciao kũrĩ metigĩrĩtwo nĩ ũndũ onene wao kũrĩ metigĩrĩtwo matigateng'ũrĩ arĩa angĩ no nĩ mũtino kũina magĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ no ũrĩa igũrũ mũno nĩ agire gwĩtigĩrwo andũ mekaga kwĩrirĩria kwa ngoro ciao gwĩtigĩra mwathani na kanua nĩ mũtino nĩ mũkwĩruta na ti ndutu gĩboko nĩ gĩũku nĩ mũkũhũrwo nĩ mũkwĩruta na ti ndutu tondũ gĩboko nĩ gĩũku ũrĩa wĩyũmagia ngingo ona akĩrũithio kaingĩ agathuthĩka athuthĩke na hatigie kĩhonia akauga mbu na ndakona mũndũ wa kũmwĩtĩka tũtiũkaga haha nĩ tondũ wa kwaga ũndũ ũngĩ no nĩ tũkaga haha nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩguo twetĩirwo thiĩ channel-inĩ ya Kamburi Songs nĩ gũkorwo rwĩmbo rwĩtagwo mũbatari rũu ndakũinĩra hau rwĩmbo rwainĩrwo nĩ Ruco nĩ rwake ũthiĩ Ruco Mwangi channel nĩ ũkũrũkora kũu hĩndĩ ĩngĩ mũthuri ũyũ aratwĩrire no kũhihinya gakengere kau tu na rĩtwa rĩu itune o kũhihinya tu atĩ viewers makorwo marĩ aingĩ gũkĩra subscribers nyamũ ĩyo ũgakorera thĩ ithaa nĩ ũramĩrorera ĩgathira no kũhihinya nĩ ga second na nĩ ũraremwo tũhihinyĩrei twamũthaitha tu thĩinĩ wa mwathani thĩinĩ wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga tũcĩre no tũraikĩre twandĩkĩre thamanji inyuĩ mũtwĩroragĩra inyuĩ mũtũthikagĩrĩria twĩna Ruco mũheani wa kĩrĩra Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka wega na nĩ ngwenda Ruco ũgeithie andũ aya wageithia andũ aya nĩ ngwenda tũthome comments igĩrĩ ithatũ nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa twĩrĩga kũheana atĩ ũrathi wa Ngai no nginya ũkinyanĩre no nĩ ũikaraga mũno ũgĩkahinga ona wono yani ti wikaraga ona wono nĩ inyuĩ mũrona ta waikara ũkĩte gĩthaa kĩu no muone kũringana na nĩ wonaga ũndũ nĩ waikara tarĩu wonaga irio ciaikara riko kũringana na ũrĩa wĩ mũhũtu no gĩkorwo ndũrĩ mũhũtu nduonaga nĩ ciũkĩorĩra irio nĩ ciũkĩorĩra irio no gĩkorwo koguo nĩ mũkuona tu wonagwo ta waikara no reke kwĩye bũrũri ũyũ tareke rĩthũwe rĩrĩ thiĩ na mbere geithia andũ aya mwĩ thayũ niĩ ndĩ thayũ na nĩkĩo ndoka na nĩkĩo hotete gũkinya haha ngakinyithio nĩ mũnyũmbi ũcio mũhei wa indo ciothe muoyo nginya mahuti mayo kuona mena muoyo na nĩkĩo matomĩte tondũ rĩo ũngĩona rĩrĩo maĩ rĩu muoyo nĩ gũthiĩ wathiĩ ũcio mũtũhei muoyo ithuothe nĩ ũngenagia mũno na twagĩkorwo twĩ mbere thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai mũndũ nĩwe ũkoragwo andũ matiũĩ kiugo gĩkĩ ndenda ta rĩu hereke ngwĩre nderire mũndũ atĩrĩrĩ na mũko kĩũragia ciũria oũga atĩrĩrĩ mũndũ arajĩria atĩrĩrĩ tũroria kĩũria ona ũguo watwĩra nĩ tũgwĩcirĩtie to tũkiririe ũguo rĩu no tũkiririe ũguo twĩre ũguo ũratwĩra watũtiuma na rĩciria ta rĩu rĩu ona twarigwo tũroria rĩu nĩ kũmaka twamaka nĩ ũhoro ũcio rĩu kĩũria gĩkuma kwa angĩkorwo nginya rĩu nĩ kũmaka ithuĩ nĩ kũmaka twamaka nĩ tũtikwĩkĩrĩta kĩu nĩguo rĩu ũgakora mũndũ ndarĩ na ciũria arauga atĩrĩrĩ mũbangĩte rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ atĩa ũcio ũngĩ no ũyũ aheo anja akinya mũthia ta rĩu reke ngwĩre thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai
nĩwe thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai mũndũ nĩwe wa goro. Mũndũ nĩwe wa goro actually. Ũkĩra mũraika. Andũ maugaga mũraika. Very true. Nĩguo. Mũndũ nĩwe wa goro. Kĩrekĩte indo Ngai akĩũmba thĩ na indo ici ingĩ ciothe nĩ kũgwetaga ciũke igoka. No mũndũ ahuthirie nginya na guoko akĩũmba wambire ndaka. By the way. Koguo ũcio nĩwe watekeirwo wĩra ũrĩa mũnene. Na wĩra ũrĩa mũnene. Anyita. Na kĩrĩa rĩũmba rĩrĩa rĩũmbĩte mũndũ bado nĩ rĩũmba rĩa goro. Na rĩũmba rĩrĩa rĩũmbĩte mũndũ nĩrĩo rĩngĩgocithia Ngai gũkĩra aya angĩ. Nĩamenya nĩ gĩtũmi nĩkĩ? Ta njĩra atĩrĩrĩ wĩna ciana igĩrĩ he mwana atĩ nĩgetha athĩke no nginya ũmwĩre gĩboko. Na he wathĩkaga ũtamuoeire. Yani wĩraga kĩondo we ũngĩkenio nĩ ũrĩkũ? Ingĩkenio nĩ ũyũ wa kwĩra. Ũyũ wa kwĩra. Thĩinĩ wa ũmbi wothe wa Ngai mũndũ nowe wĩ free will. Free will nĩ kuuga atĩrĩrĩ no ehetwo itua rĩa gwĩtuĩra matua atĩ ũũ nĩ wega ũũ nĩ ũru ĩka ũrĩa ũkwenda. By the way. Ng'ombe ndĩrĩ choice kana no ĩrĩe nyama. Nĩ ndĩngĩrĩa na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Aigua. No mũndũ nĩ arĩ atĩrĩrĩ nĩ gĩtũmi kĩa watho nĩkĩ? Nĩ watho wĩtagwo watho nĩkĩ? Watho ũgĩkwĩra ndũgeke ona nĩ tondũ no ũhote no nĩ kũgirio ũragirio. Nĩ kũigĩrwo ngĩnji rĩu nĩgetha onoka nĩ ũgũtwarana na Ngai. Nĩ tondũ no ũhote. Tete ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. Korwo ndũngĩhota gwĩka hatingĩrĩ watho. Hatingĩrĩ. Koguo ngĩigua atĩ ndũgeke ona taringĩrwo atĩrĩrĩ ndikoe mũtumia waku nĩ kuuga no nyone kanya. Yes. Andĩmuoe. Nĩ kũronekana no ũhote. Very true. Nĩkĩo ndĩragi? Yeni. He watho ugĩte ndũkarĩ ihiga. Aca. Ndũngĩkĩrĩ. Tondũ ũngĩrĩa. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ngũhũthĩre kwa mũhiano nginya thondeke Ngai nĩwe ũmbĩte mbũri na akomba ngũrũwe. No hena watho ndũkarĩe ngũrũwe. Ndwanyitana? Wĩ watho nĩ tondũ atĩrĩrĩ tete ũngĩrĩa ngũrũwe no ĩgũthũkĩre. He maũndũ marĩa ũkuona rĩu thĩinĩ wa Ngai no atĩ ngũrũwe ti ndĩngĩrĩka. Nĩkĩo ũretwo watho. Ũragirio tondũ no ũhote. Tondũ no ndĩe. No rĩu ũndũ ataragĩthũkĩra. Mũtumia nĩ ataragĩthũkia. Rĩu gwĩka atĩa? Hau tiho tauma. Twĩrarĩria andũ atĩrĩrĩ tũkomera tũgũthoma Jesũ nũ. Ndĩra tũthome comment cigana ona brother Rucho Mwangi, God bless you so much. Nĩ wega nĩ ũndũ wa gũcoka rĩngĩ. Ngai akũrathime. Nĩ umaga kũnene mũno. Ngatho mũno nani nĩ kwa ũnyamũkĩra. Imani nĩ umaga kũnene gathuri. Njoro ti hakuhĩ. Nĩguo. Umaga kũrĩa kenda. Baithi na cero gakorwo kinyĩte gũkũ. Na tũthome comment igĩrĩ ithatũ at least. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa matũrũmagĩrĩra, arĩa matwendete na arĩa matatwendete. Ona hĩndĩ umĩte inyanya. Yes. Eni nigetha ukinye nigetha tuheane ũhoro ũyũ mwega. Hena madam uretwo Nyambura na ndĩreciria Nyambura nĩ Nyambura ũrĩa wa Mombatha. Ũrĩa gwĩtagwo Gĩkũyũ tugaga Ruthanga. Ni Ruthanga. Arauga atĩrĩrĩ, Jesus didn't respond directly but said, who do you think my mother and brothers are? He then stretched out his hand toward his disciples. Look closely. These are my mother and brothers. Obedience is thicker than blood. The person who obeys my heavenly Father's will is my brother and sisters and mother. Akauga atĩrĩrĩ, Rucho Mwangi is my brother. Who do the will of our heavenly Father. Thank you so much for always obeying and bringing us back to your Creator. Ũrathi no nginya ũhinge o ta ũrĩa mwene augĩte. Ũthiĩ ithuĩ tũtihotagwo na tũhana mwathani witũ. Mombatha twĩ mĩtambo-inĩ yes mũno. Geithĩka mũno mũrata Danieli. Ũcio nĩ Nyambura kuma kũrĩa Mombatha. Hena Jane B. John Strong. Arauga very powerful teachings, running every day. Thank you.
may do the will of God in Jesus name, amen. Hena mundu retwo ex Helmith Mwash arauga watho wa mutumbi niguo muthingi wa maundu mothe. No athikiriria hena Rose Wainaina arauga ati there can never be judgment without truth. No athikiriria muici atuagirwo cira wake kuringana na watha uria wiho. Eni Eunice Prosper arauga atiriri wow na ari korwo andu maigua na macokerere mutumbi na faida ni kuri ithuĩ ma. Faida ni kuri ithuĩ. Yes. Hena David Kamau arauga atiriri githomo kiega muno kuma kwi Ruco. Ngai mutumbi amurathime kamboni na Ruco. Amen. Ngai akurathime muno David. Hena Florence arauga thayu uhoro ni mwega muno. Hena mundu retwo Chwa thoma iria negative atiri ndona negative. Ndigia guthoma ndaguthoma niki nie ndire ru ni unakorwo turi arume ana ingithomete ndu uria ngenaga. Haya hena ngerauga atiri Kamburi witu umuthi wi muhoreru muno ndeto ni irikerire biu iji urutani wa muthuri ucio no wama. Ni urathikiriria hena ati aria mena mbeca mahake ruzini rutigakinye ni magerie ni Jeremia 33:20 ikiria ni Jeremia. Yes unyitete. Yes 33:20 aria mena mbia ni mauge gutikana kie ni mahakane toke ni ciario ciathira ni mauge matiguciikira. Thank you very much. Yeni mundu etagwo Kit Donga. Hena Tabi Mwaura arauga Biblia inasema tutawajua kwa matunda yao. Yes, very true. Na hau kama matunda yes. Uhoro wa kuga matunda ni ati ni mundu acuhirirwo ni macungwa guku. Acha. No nyita kana maembe. Kana maembe. Ni kuga atiriri your outcome. Yes. Kana giko kiria ureka giko kiria gwika kigia gutorana na watho giko kiutikie tikiega ni kuonania wimu ni kuonania wi muru. Koguo gihero kuigua ati tukamenya na matunda mao ni kuga atiriri kiria mundu arikaga. Koguo ati ndiriri ndigigode ndungata ati kana ndoka kuheana uhoro na ndacoka kuhakana ngina maguta. Ni maguta ma mahakanago. Ni horo wa mahakanago hau uguo wakora he mundu ngina ogeire mwana ona gwitago kumatindika ta kumatindika tugutindikwo matindikago matigitindikagirwo irimu riu ati magikinya na ku thiini. By the way ona urigwo andu aria nao matindikagirwo maguta mau ri oyo gakinya uthi kwi mundu murutagire nguo akuhaka maguta agutindikagiri wera mundu ucio tondu matiwiki nikirira gitoikaine tono ugikirira wi mutumia kana wi mundu wanja no agire kumenya wagire kuonwo ni muthuri waku tu. Reke ngwire Ngai witu ni igwire andu aketha niguo inyu muthondekire comment icio kana thama jicio Ngai aromurathima. Last time brother Ruco Mwangi aturi eguka gutwira uhoro wa mwathani Jesu Kristo ni undu wa topic ira twaritie ya mbere tukiuga na to be continued na niyo itumite brother Ruco acoke muthenya wa umuthi ukora twambiririe ha muthuri tamba uthome nyamba cia maguru ni mathayo ndina Bible nigetha nigetha ukanjiraga ihenya ni mathayo ni 12 kurathime muno 12 tuthome 46 ngamiona ino ni hodi ini ndenda ni undu wa comment iyo ya mundu ucio gwitwo Nyambura. Yes ndenda tuthome andu matigecirie ni rugano ni mathayo 12 kwambiria muhati wa 43 46 na namba cia muguri-ini ni 1119 irauga atiriri na atiriri o akiaria na kirindi nyina na ariu a nyina magikorwo marugamite nja makienda kwaria nake akirwo ni mundu atiri nyukwa na ariu a nyukwa marugamite nja makienda kwaria nawe no agicokia akiuria mundu uria wamwirire uguo atiri agicokeria mundu uria wamwirire uguo atiri maitu nu ona ariu a maitu nia
nake akiorota arutwo ake na guoko akiuga onei maitũ nĩ ariũ a maitũ na ariũ a maitũ na ariũ a maitũ nĩ gũkorwo mũndũ o wothe ũrĩkaga maũndũ marĩa awa ũrĩa wĩ igũrũ endaga ũcio nĩwe mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ na maitũ tinothire na nĩ athire no ndathire aragia na andũ ndathire nĩ ũrarĩrio harĩa nja no mami na brother ciaku arĩ te mami na brother ciaku nĩ arĩ na gĩthiĩ na mbere nĩ angĩonekire te mũthũrĩku yes kana nĩ hangĩonekanire brother ciake ningĩ nĩ ciamũiraga ndĩrona thikũ ici kũrĩ andũ mataraiguana na mwana wa nyina na mũrũ wa nyina no mwathani harĩ ũrĩa amanicaga atĩrĩrĩ arĩa tũiguaga kĩrĩra kĩa Ngai nĩ ithuĩ brother na sister anyitha na nĩguo ũyũ nĩyo comment ya Nyambura kuuga it is true rĩu rĩ tũthiĩ he Jesũ ĩ Jesũ nĩ ndaugĩte ũhoro twĩrĩga tiga rĩu ũrĩa tũrathiĩ na mbere na ũrĩa wa mbere nĩ tũrarĩ kuo thikũ cigana ũna na tũrakiuga atĩ mũndũ ũngĩkorwo mũndũ ũkũhota kũrũgamia ũhoro wa ũrathi ũrĩa ũrahinga Kenya ambe ahonge riũa nĩ ũndũ ũcio nĩ ndĩrathire ndĩraũrĩmĩra mũno na ndĩrethomera maandĩko macio wega naiguire nĩguo nĩacoka nĩateterithĩtie mũno Ngai matangĩkĩhanana na mũndũ auga no nginya ũhoro ũcio angĩkorwo nĩ ũkũhota gũthoga kĩrĩkanĩro gĩakwa kĩa mũthenya na ũtukũ atĩ gũtigogage mũthenya na gũtigogage ũtukũ kana citharare citigogage rĩrĩa cibatiĩ igĩrĩra atĩrĩrĩ tũkona nduma yoka ithaa rĩmwe ũtheri ũgoka ũthoge atĩ tũkauga hayai na na gũtangathwo mũthuri ũrĩa wĩtagwo Ruco nĩ arutire mirioni 200 nĩwe ũkarũgamia riũa Monday nĩ ũranyita nĩ ũhoro mũritũ atĩ ũngĩhota ũguo nĩ ũkũhota gũthũkia ũrathi ũrĩa ũgũthiĩ na mbere wĩgiĩ ũthamaki rĩu rĩ ũhoro wa Jesũ ndaugire bado ngĩgweta ngiuga tũheagwo ũhoro wa Jesũ gaidi na nĩkĩo ũkoraga mĩario ĩho yaragio na ndĩaragio nĩ andũ arĩa akĩmekĩrabu yaragio nĩ andũ arĩa honoku no nĩ mĩario ya ũcaitani na mĩario nginya ĩtungĩte nyĩmbo na nyĩmbo icio igathiĩ mũno mĩario ya kũnyũrũria Ngai kũruma Ngai kĩrumi kĩrĩa kĩnene biũ kĩa mbere nĩ okorwo Ngai athanĩte ona ũrauga tiguo definitely nĩ mũrumĩte na nĩkĩo aiguire Jesũ agĩthitangwo atĩ nĩ warumĩte Ngai Jesũ hatirĩ handũ arumĩte Ngai no Jesũ nĩ augĩte Ngai nĩ baba no ũngĩkorwo ũgĩthaka atĩ nĩ ũroneka ta ũrathiĩ na njĩra njũru no ũrenda Ngai baba bado nĩ kũmũruma ti nginya atĩ ũgweta kiugo atĩ gĩa kĩrumi atĩ no wa mũruma aca atĩ Ngai nĩ athanĩte ũũ no ũrenda gũthondeka tiguo kĩu nĩkĩo kĩrumi kĩrĩa nĩ Ngai ugaga atĩa tareke nguonie Ngai uga o ta ũrĩa ndũraga muoyo no kiugo gĩakwa gĩgũtũra muoyo nĩguo we ũkiuga kiugo gĩa Ngai gũtirĩ ũrenda gũthondeka Ngai muoyo kana nĩ mũkuo ũrenda gũthondeka nĩ mũkuo tiguo ũkiuga gũtirĩ tondũ we arauga atĩrĩrĩ o ta ũrĩa ndũraga muoyo noguo kiugo gĩakwa gĩgũka atĩa rĩu ũgĩthondeka kiugo gĩtirĩ na kiugo kĩa Ngai nĩ ndakwĩrire nĩ watho nĩ watho ũgĩthondeka watho wa Ngai gũtirĩ ũrenda kuona Ngai ndarĩ kuo no na hĩndĩ ĩyo nĩguo ũraina ona wĩ mũini atĩ wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani no atheisti na matirauga gũtirĩ Ngai no matirĩ maramenya riboti ĩyo wega no nĩ ũrenda kũmokĩrĩra na we nĩwe mũnene wa we nĩwe ũrauga we nĩwe ũrapromote atheist na nĩkĩo Danieli akĩra thaugire atĩrĩrĩ nao andũ nĩ makaruma Ngai na kokarũhia kau gakĩonia agatongoria andũ kũruma Ngai nginya rĩrĩa ũhonokio wokire ũhonokio ũrĩa wĩranĩirwo no nginya ũke wanyita koguo atĩrĩrĩ andũ arĩa mekũruma Ngai ĩtimĩre arĩa me thĩinĩ wa kĩhonoko ti mũndũ ũrĩa ũtoĩ kĩndũ ndũngĩruma kĩndũ ũtoĩ
koguo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo nĩguo gwĩka atĩa nĩ ũgũkorwo ĩkĩ nĩ ũgũkorwo thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩ araruma Ngai rĩu nĩ tũreranire tũrauga nĩ tũgũka kwaria ũhoro wĩgiĩ Jesũ na Jesũ nĩ twathomete wega tũkona nĩkĩo gĩatuĩkire mũndũ na nĩ ngwenda ũmenye atĩrĩrĩ ũrĩa thĩ yugaga tiguo na ũrĩa gwĩkagwo tiguo tondũ no ngwĩciria reke nyihie mĩaka ĩyo mũno ndwagĩte mĩaka ta 10 ũkoretwo ũĩ Jesũ kĩrĩmenyihie mĩaka 10 ndwagĩte ndiagĩte ingĩkũria Jesũ okire gwĩka atĩa no njĩre ona no nyambe njuge atĩrĩrĩ tondũ nĩ watũma meciria makwa macoke na thutha mũno na no ndĩmene mũno no ngorwo ona ndĩmũĩ wega na ngorwo wĩra wakwa no kũmũkararia nĩũranyita niĩ wĩra wakwa nĩ kũmũhũra na kũmũcambia nĩguo nĩ ngũĩ ũrĩa wananjĩka wega ũhete gwa gũkoma mĩaka 10 ũkahe tigiti nĩ ũrũgamĩte na niĩ ũkanjethithĩria mawĩra we nĩwe wandũgamĩrĩire ũhiki wakwa ciana ciakwa wanothomithĩria no ndagĩka ya mũico nganjia gũgũcambia na gũkũmenithia na gũkũnyararithia we wĩra ũcio Mwangi no ngorwo njũĩ Mwathani no ngorwo niĩ ndũmĩte nginya gĩkundi kĩna kĩmũnyarare na kĩmũkane nĩguo na rĩu nĩ rĩandĩko tondũ atĩrĩrĩ ngwĩre nĩ rĩandĩko Johana 17 twendi ndĩrenda ũthome thome nĩgetha ũmenye atĩrĩrĩ andũ arĩa moĩ Jesũ nĩo mehĩtie Jesũ Johana 17 twendi rauga atĩrĩrĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1226 ĩrauga atĩrĩrĩ ndamwĩra atĩrĩ oma inyuĩ ũrathoma 13 ĩyo nĩ 13 ũrathoma ĩyo ũthoma 17 by the way twendi ĩrauga atĩrĩrĩ nawe no kũmenya maandĩko ĩrauga atĩrĩrĩ ningĩ ta aya ti aya oiki ndĩrahoera ndahoera arĩa nao marĩkoragwo mehokete nĩ ũndũ wa ciugo ciao atĩ othe matuĩke ũmweki o ta ũguo we awa wĩ thĩinĩ wakwa na niĩ ndĩ thĩinĩ waku o nao magĩe thĩinĩ witũ nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie nĩgetha gũcokera hau nĩgetha kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtĩkie atĩ nĩwe wandekirie koguo mũndũ ũrĩa ũtetĩkĩtie Jesũ arekirio nĩ Ngai no ũtũmĩte nĩ andũ arĩa mamwĩtĩkĩtie tondũ matirĩ kĩndũ kĩmwe yes wanyita gũkorwo kwĩna buru haha reke ndĩmĩgwete buru na haha wa Ndwaindi na haha Katholeki na hau Akũrinũ mekĩre hau na haha Akũrinũ yes mekĩre ũndũ ũcio nĩ ũratũma mũndũ ũrĩa ũtoĩ Ngai nĩ arachanganyikĩrwo nĩ ngwenda ũrĩkũ gũthoma kũ nũ ũraria ma rĩandĩko rĩrĩ ũguo nĩ rĩrauga atĩrĩrĩ tũkorwo andũ acio a Jesũ matuĩke kĩndũ kĩu nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkorwo rĩu nĩ gĩkũingĩra ũhoro-inĩ ũrĩkũ no gĩkorwo mũtiĩkĩte ũguo ũrenda mũndũ we ũrenda nyingĩre kwanyu njũre na maugaga nĩ mũrĩte aya makiugaga nĩ mũrĩte ũrenda nyingĩre gũkũ ngorwo nĩ njũrĩte ningĩ aya nyingĩre gũkũ nawe maraugaga nĩ mũrĩte ningĩ ndaingĩra gũkũ kwanyu nawe maugaga nĩ mũrĩte tũtukanagia andũ reke ngwĩre etu gũthiaga ya Jesũ nĩ ararega kauga tũtuĩke kĩndũ kĩu nĩgetha kĩrĩndĩ gĩtĩkie koguo we wĩ kĩrĩndĩ ũrũgamĩte hau ũguo nĩkĩo aiguire atĩ ũhonokio gĩũka nyita wega ũhonokio ũyũ ũroka tondũ ũhonokio nĩ ũroka ũcokanĩrie thĩ ng'ima nĩ tũrathomire ĩtuĩke kĩndũ kĩu kĩmwe mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũhonoku nĩ ũkũhonoka mbere ti ndĩroiga nĩ rĩandĩko mũndũ ũrĩa waregire kũhonoka mĩaka mĩingĩ mũndũ ũrĩa ũtoĩ kĩndũ mũndũ ũrĩa ũtangĩenda kũigua kanitha andũ arĩa mathuire kanitha atĩ tondũ nĩ ũndũ ũrĩa mahenirio mũno mũndũ ũcio nĩ ũkũhonoke wa mbere mũhunjia ona harĩa mũico no wage kũhonoka tiga rĩu haha mbere no wage
ona haria muico yandiko ria Githungu riugaga atiriri tondu rikirehwo ruga-ini ya Gikuyu ni macenjagia makarigwo ungiuga uguo atia Johana thiini wa ibuku ria Johana thiini ibuku ria Mathayo 5:3 5:3 ungithoma thiini wa version ya Githungu kana ya Githwairi iugaga maskini wa roho 5:3 irauga gukena ni aria matari na mwigatho ni Gikuyu kiona kiugite mwigatho ni gukorwo ira iugaga atiriri ya Githungu iugaga spiritual poor wanyita spiritual poor spiritual poor ni kuga aria athini kiroho andu athini kiroho na ya Githwairi iugaga maskini wa roho nona ino ya Gikuyu nirenda kurehe kaundu tofauti hanini no riu ni kiugo kiria ya Githungu niyo ya mbere kurutwo he Kihebirania yani he Kigiriki yumite he Kiebrania igoka Kigiriki igoka Githungu igoka Githweri igoka Gikuyu riu iri ya Githungu kana ya Kiebrania yuaga happy spiritual poor anyita na andu matuthomere hau happy spiritual poor andu aria thini kiroho ni andu aria me kanitha kana ni aria matari kanitha ni andu aria matari kanitha na ni ona turehe ruge ino ya Gikuyu nio matari na mwigatho nie ndi muhonoku nio matari na mwigatho matikiri ahonoku oya no arugame ha muoto mucemania na ugie njogo ndi muhonoku Jesu ni mwathani acha ucio ndari naki na mwigatho iyo ni uguo mugikuwa riu ya Bible ya Gikuyu irenda kwerethera no hacai kiugo hayo uguo ni aria matari ki athini kiroho andu aria athini kiroho uthamaki ugiuka nio makawamukire wa mbere na ni Isaiah 65 ni uguthomera Isaiah 66 ino 66 no amiona Isaiah ndio utathoma nyanjiririe o hau imwe tajie imwe Isaiah 66 kirauga atiriri ningi Jehova ekuga u namba cia maguru-ini ni 88 ningi Jehova ekuga u iguru ni rĩo gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene nayo thĩ nĩyo gĩturwa gĩakwa kĩa magũrũ hihi mũgakĩnginyĩra mũgakĩnjakĩra nyũmba ĩtariĩ atĩa kana hihi nĩ ta hangĩtuĩka hakwa ha kũhurũka nĩ ũndũ rĩ indo icio ciothe ciathondekirwo nĩ guoko kwa Ngai nĩkĩo ciagĩire igagĩtũra o kuo uguo niguo Jehova ekuga no riri mundu uyu nowe nguiguira tha owe uria uikaraga enyihitie na akagia na ngoro iherete ngotogwagire guthoma 65 ekoje ino haha atiriri Ngai ekuga u ni njikaraga ndihariirie heane kirira hari andu aria matahoyaga uhoro wakio na thoma ndiguuririe andu aria matanjaragia niguo na ruo ruriri rutari rwahoya rukigwetaga ritwa riakwa ngarwira atiri njuthiriria imunyone no hethi no rokira ha aria matari metikia aya ni me gucuthia anyita to Ngai no ke ni gutuika mwathani ona okata muici agiuka no ria ndukanithete kugaga no mamuthikiririe ni mundu uria utekuwi uria aroka ne kumuthikiria ndenda unyite ritira ri tonda kuria atiriri ndenda nguraguria atiriri thomithagia ritira ri tira njira ya kiroho anyita mundu uyu utoyi ni aguthikiriria tondu ndoi kindu na ndoi uria agoka ona ndoi na ndareigua no uria wiugaga ati agoka ona ta muici ati agoka tuge agoka matu-ini ombukite age gucuka kuma matu-ini acoke one o acuka mbathi haria ndangithikiriria na niwe na ni mwathani ndangithikiriria akiuga ti wi uyu tondu nio akauma ku agoka ombukite no riri mundu uria toyo kuria kumaga ni aguthikiriria ucio wacuka mbathi ni ekumuthikiriria muno atakiui ucio ndekuya atiriri ndekuya kuma namba agucuka mbathi kana egukariera kana egucuka muti riu uria wina kuru ucio no ore raithi
gukira uyu tari kuru. Very true. Na kira igwa tiriri ruriri rurira ruta. Ati ni ara urira rucuthiria. Yes. Ni akaru ni ruru kamucuthiriria rumuone. Heni. Yes. Manyita. Ona ngithoma huyo ngithoma ya githori ugaga nimepatikana na watu wenye wanishu yani aria matajara. Yes. Ete ni oneke ora kamaka. Andu aria matari na shughuli nake nio mekete athia mamuonete. Koguo ngwenda andu matege gutu ni kwanje turaje tutianjetie. Ngwenda andu matege gutu manyite wega. Niki turoiga tondu hindi ndaheagwo anja ni mwathi wakwa. Nigetha ati thi no ituike kindu kimwe ne nyitane na andu othe maundu maria mothe magiaga andu thiini wa thi makorwo magithira. Kora andu marabatara guthecwo cindano igiri. Cindano igiri tu na ngiwa cindano igiri ti corona. Tiria cia corona. Ndiraria uhoro andu mamenye muru wa mundu no na bamenye kirithahu niki. Thiini wa topic ya muru wa mundu no niho turamba tumenye njira ya muoyo ni o toria twathomire thiini wa Johana 17 ni kumenya Ngai umwe wa ma na murekio wake. Maundu meri na turacoka turona ni tuthiete ona mbere tukona kumenya Ngai wa ma ni kumenya watho wake na kumenya murekio wake ni Jesu. Na riu haha uguo niho twi Jesu-ini tondu Jesu ria ni thiini wa tuiria Jesu ria turakora ahunjagio riu ni Jesu gaidi. Koguo ngina muoroto uria wa ma muru wa Ngai kiria giatumite guku oke guku thi andu matiui kana hihi angiko mundu ni oita ni anyandikire hari uguo anjire atiriri Jesu okite gwika atia guku thi anyita Jesu okire gwika atia na mundu eyuri uguo tutana to ni ngumahe anja mundu ni ambe eyuri uguo okire gwika atia tondu andu mathiaga na rwimbo papa na hena kiuria bado ngiuria mundu akwire ati kiuria kiu ni kia Ngai kiuria kiu ndwagire kuria mundu na ni kiuria kina anja no riu arigwo kauga atiriri kiuria kiu ndwagire kuria mundu agire kiuria kiu ni kia Ngai iyo ni gitumi kia Ngai no itumi ciothe ciegie watho Ngai ni aheanite Deuteronomy 29:29 ugite ati uhoro uria tuguririo ni witu na ciana citu no maundu maria methiri-ini ni mau ma Ngai koguo uhoro uria tuguririo ti uhoro uria tuhetwo rindi ngithi gukuria wanjagia kuga ningi ndui ni uhoro uria tuguririo no tuguririo rindi no urauga ndui ari ndakuria uhoro wa watho wa Ngai wanjagia kuga ndui no ndi muguri na atiriri na ni thina munene tondu areke ngwire haha ni haria muini wa rwimbo augire atiriri ati ndioi akori mundu ndoi na ndoi ti wega na me atiriri yani ndoi ndaramenya yani mundu ndoi no ndoi we ndoi ni we utoi ndoi ujire mundu ucio ahana athia ucio mundu no mundu ucio handu akihunjia coke uthome Bible ya rigo tiriri Bible yo Bible kari nyumu yandikire okay Jesu kira gwika atia guku thi ingiuria andu uguo mundu augaga ati andu matige itheru na wira wa Ngai andu ahunjia reke njuge ahunjia matige wana nyambe njuge uguo ndauga uguo tondu ni njarangagi uguo na andu no andu me itheru ni ndoririe atiriri niki giatumire Jesu aciarwo ni muiritu gathirange ndika na njeria aheirwo no igwetwo ndingikigwetwo niki akiri anja kakiuria kiohanagirwo anjire ati ni Ngai wa prove ati to nginya mundu akorwo agiciara to nginya hahuthike kigo giciara ti ni Ngai enda gupruvira andu ani aheanaga uhoro ucio ndagikorwo thutha muno nake kio ati nikio gitumi ni muheani wa uhoro ucio ndagikorwo thutha muno ta maru ma mburi atiriri taimani ona ngikirizo ni uguo niki korizoni nire ngariga atiriri haya ukora ati haya uhoro cio tuguthii na mbere kuberi naguo kuberi yani Ngai ndendaga guciarwo muhonokia endaga gupruvira andu to ati ukariga atiriri itari Ngai no athondekire ati andu mwanake na muiritu magacemania makagia mwana no athondekire ni Ngai koguo Ngai niwe wendaga kwihe challenge tondu itari Ngai ungi wathondekete uguo dunia ndio uyu nake
riu rũhonge ũngĩ waku ona arĩa prove ate no already nĩ approve ĩte mwena ũyũ ũngĩ no kũhũthĩke mwanake na mũirĩtu maciare ĩhĩ ũrĩa ndagĩthondekire atĩ mwanake na mũirĩtu nĩ magĩrĩire gũciara wanyita rĩu atĩ nĩ hoka wa Ngai ũngĩ nĩ tahoka na Ngai ũngĩ auga atĩrĩrĩ to nginya akorwo na mwanake mũirĩtu no aciare wiki ona mũndũ ũcio atakĩrĩ nginya na thithi maũndũ mangĩ ona atakĩrĩ makwaria raigua na hena gĩtũmi no rĩu ona kaba uge atĩrĩrĩ haya hau ndiũĩ tondũ atĩrĩrĩ he gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte Ngai atĩ mũrũ wake aciarwo nĩ kaĩ nĩ mũirĩtu gathirange ngiuga ciugo ici he andũ mabingaga makauga atĩ Jesũ ndaciarirwo nĩ mũirĩtu gathirange tareke ngwĩre topic ĩno harĩa hĩndĩ twarĩ gũkũ nĩ ndĩraragia ngauga atĩrĩrĩ nũĩ ndaugire nĩ maũndũ merĩ ma Ngai aheanaga ũhoro wa direct na wa indirect no wa indirect nĩ ũrathi wa direct nĩ watho no Ngai aheanaga ũrathi nĩkĩ gĩtũmi kĩa Ngai aheane ũrathi nĩkĩ tondũ andũ matiũĩ nĩkĩ na angĩkwĩra atĩrĩrĩ Ngai gũtingĩkorwo atĩ mũrendekana muoe ĩno kana ĩno atĩ Ngai amũhe ũrathi atĩ oyai ĩno no mũkorirwo nĩ ĩno ĩrĩa mũtarona wanyita nĩ ndĩrĩa kwĩrire ũguo ndakweretheire ũguo na ngĩkũhe for example nyũmba ya ũrĩa ya Daudi yani ya Jesse Ngai ndacagũrire Amang nĩ tondũ gũtiarĩ Amang mũndũ ũrĩa wahonokaginagia ndarĩ Amang andũ arĩa marĩ mbara nĩkĩo okire kũrutwo rũru aitĩrio magu nĩgetha agĩthiĩ gũtwara irio nĩ ageka atĩa nĩ agaikia kahiga na gũtheu korwo ahũthagĩra andũ Amang andũ arĩa me ita-inĩ no rĩciria ingĩkĩrire ndangĩatũmire mũnabii angĩkĩrire rĩciria he mũndũ oe kahiga gũthemũ agũthengerio no rĩu tondũ mũndũ ndarĩ ithabu-inĩ rĩa nĩkĩo wekire atĩa ambindire atũma koguo gĩtũmi nĩkĩ gĩtũmaga Ngai mbere aheane ũrathi nĩ tondũ atĩrĩrĩ reke ngwĩre ũrathi ũgĩũka gũkinyanĩra manyita ũrathi ũgĩũka gwĩka atĩa gũkinyanĩra maitho maya monaga nĩ ũgũrũki ũndũ ũcio nĩ impossible no Ngai agakorwo ahete andũ ake ũrathi wa kuga ona muona kwariba ũmenye no ndĩrĩka nĩ tondũ atĩrĩrĩ ũngĩigua ũndũ warathwo ũmenye kũingĩra nĩ ona wĩho ũmenye atĩrĩrĩ ndũgoka wingĩrĩte ũũ kĩrĩa kĩratũma Ngai ũrathe nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ mũritũ kũingĩra mũkĩona wanyita for example ũrathi wa ũthamaki ũrĩa ũroka tiwa political no rĩrĩ atĩrĩrĩ twĩ political-inĩ no atĩrĩrĩ kũrathĩtwo nĩkĩ tondũ ũndũ ũcio nĩ mũritũ thaici ũguo already nĩ twĩ ciaca-inĩ no kũratuĩka mũndũ ũrĩa mũthamaki ũrĩa ũgwathana egũkorwo umĩte hatarĩ kũndũ gũtarĩ ciaca-inĩ wanyita no tondũ ũndũ ũcio nĩ mũritũ nĩkĩo Ngai ũrathĩte nĩgetha andũ ake magaikara makĩririkanaga na kaĩ nĩ njugĩte rĩu kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩa ũrathi atĩ tondũ harĩa tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio ũkoneka to tangĩhotekeka no akĩigua ũhoro ũcio nĩ ndaigua atĩ gĩtũmi kĩa ũrathi ũkorwo ũrathĩtwo nĩ gũkorwo tũgĩkinya hĩndĩ ĩyo maitho maya nĩguo ndakwĩra no makorwo makĩona gũtingĩhotekeka wakorwo wĩ ũndũ mũritũ kĩu nĩkĩo gĩtũmaga Ngai akorwo arathĩte nĩgetha tũkorwo kenjuge twĩranda atĩ mũndũ okorwo wĩ mũndũ wa Ngai nĩ wakorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ona tondũ kwathiĩ ũguo no nginya gũthiĩ atĩa no ũkamenya ũgakorwo ũndũ ũcio yani koguo atĩrĩrĩ ũrathi ũhingaga andũ matekũmenya ũrathi wa Ngai no atĩ ũndũ ũgoka tĩgoka wĩingĩrĩte aca hakoragwo na tisho nwanyita nĩ ndagũa kwa mũhiano nĩ atĩrĩrĩ nĩ torĩa rĩrĩ ũmũthĩ ũyũ ndũrarũgamĩte president ndũrarũgamĩte ũtuĩkage nĩwe waingĩra ũguo nditi ĩhana atĩa nĩ ũrona nditi ĩyo atĩ ĩrĩa kĩu kĩngĩtũma ũkorwo nĩ ũtuĩkĩte president na he andũ mararũgamĩte maratuĩka tio wanyita nĩ nditi harĩa unaona na harĩa haitũ ngwete mũndũ ũmwe
he mutumia wiho wetagwo nyina wa Maria na haria na ici waruga na ici uguo rorete na tari na bagari uguo mutumia ucio nionekaga ta agurukaga ni andu monaga mundu rahiana rathi ta agurukaga arugamite mau 2007 mbere ya githurano augire atiriri ati he githurano gigekwo Kenya thini wa ndore magakorwo makienda gite kiu gutiri ugaikarira ni ungi hi no itha buru wageria kuringa rikaga na ni hindi ndirajiria ni hindi ndabia vingi kuma to ni ndari umwe wa gutheka ndari gito no wariga gungithia atia ndari ndagaitha ku atiriri tingania no nio marugamite hau na ni manu ni haritu uru urathi wa Ngai ukoragwo atia ukoragwo uguo na ndu cio ukahotekeka riu Jesu ri tukoragio nigetha andu makorwo macokia ati Jesu Jesu okire gwika atia Jesu okire gwika atia ndoria ciuria icio ni njiragwo ni aingi ati okire gutuika kagondu niwe gaturume tiguo niwe gaturume na nyambe ngwire Jesu atanoka guku thi ari kuo manyita Jesu atanoka guku thi ari kuo Johana Jesu jado thome ibuku ria ritagwo ria Mika niwe hakanitie Mika ihakanite na niwe hakanitie haria Mika itarora ibu kiria Mika ithano 10:74 Ugithoma Mika ithano kwambithia hau imwe igiri rego atiriri namba cia maguru ni 10:74 Mika ithano rego atiriri ona ningi riu ni hindi ya kwiyungania utuike mbutu cia ita we urathoma andu Mika ithano igiri ithano igiri kwambitie mwe no riri we Bethlehemu Efiratha ri ona haria wi munyinyi muno thiini wa mihirika ya Juda waku nikuo gukoima mundu iguru riakwa na niwe ugatuika mwathani waku Israeli na kihumo giake ari oho tene na tene ona mindi na mindi ati kura Efiratha Bethlehemu Efiratha ni ukoima mundu iguru riakwa nake ari kuo kiumo giake ari kuo mindi na mindi ucio ni kiugo kia Ngai to kiugo kia Ngai ni okire agituika gaturume koguo kihumo kiugo gitiari kuo thitano mbu ko twarariri horo wao ko Jesu ni murathe ye mundu ngenda gubinga amenya Jesu ari ki ari murathe ni ari murathe ona ni agoka no kire Bethlehemu Efiratha ito kuokire riu ri gitumithia oke na mwiri gaturume kagondu niki na nyambe nguria atiriri kagondu gaka no warutaga ni mwihia kana ni mwihirio uria warutaga warutagirwo kana warutaga uria warutaga yani tuge atiriri uria woka riu nako nigetha kakirutwo oko ni muthinjiri ugukiruta ni muthinjiri ni ugukiruta uria warutu uria ni mwene gaburi ni waruta riu ndi uria atiriri ni uria wihitie kana ni uria uhiteirio ni uria wihitie na gaburi gaka gwakinya atia kuruka gondu gaka karutwo ni uria uhiteirio tondu ni Ngai warutire onake no muheo tondu ni Ngai wakirutire riu no atiriri no ni gwatuika ni ugukaruta na ni ukuhiteirio uguo muhitirio na murutirwo othe ni ehia ni arutire kagondu ni Ngai riu Ngai riu atiriri twahitiria Ngai niwe warutire no ni ithuĩ twarutaga na menya riu he handu tareke nguhe rugano nguhe ngerekano he kandemo ya nduthi yarutaga wira na nduthi kande no ndiekera ndiari na insurance na license ndio uguo
tuciĩtaga GK. Ĩrĩ. Tuciĩtaga GK. Nginya nduthi nĩ irĩ GK. Ĩrĩ ndĩrĩ kĩndũ. Ndĩrĩ irũa rĩothe. Ahũthagĩra GK. Akarũgamio nĩ mũthigari. Akoiga atĩrĩrĩ, ĩha insurance. Akauga atĩrĩrĩ. Kamũne 50. Agĩikaranga mũthenya ũngĩ. We, ĩha license. Ya 50. Mũthigari ũrĩa mũthenya ũmwe akĩmũria atĩrĩrĩ, ĩha license. Agĩthiĩ gũcoka mũhuko akĩmũnyitĩra wewe, tiga. Mũthigari agĩcoka. Akĩmũhũra 100. Mũthigari akĩnengera mũndũ ũcio wa nduthi 100. Ĩni. Nĩkĩ? Nĩkĩ? Akĩndangũria atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ ũcio wa nduthi ũngĩka atĩa? Wambere nĩ ũkwamba kuoya, ũkwamba kũhinda kidogo. No ya 100 rĩu. No woya 100. Ũngĩamba korwo nĩ niĩ rĩ, ithe nduthi ti yakwa na ndaheo 100 na atũraga anjũragia insurance na license ũkamũhũraga 50. Ndikiagĩrĩirwo nĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba nĩ hang'e insurance na ngĩmenya kana nĩ kũngombera ngombera mbeca ici kana nĩ atĩa? Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũhang'e indo icio faster. Ĩni. Tondũ ũreciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akĩruta 100 akũne we rĩ, ithuĩ ti gũthũra arathũra gũkuoha. Mũndũ ũcio nĩ ekire atĩa? Mai. Mũndũ ũcio nĩ ekire atĩa? Tondũ no akuohe mai. No mũndũ ũcio ahũrire raundi akĩgera ho atarĩ nayo. Ya insurance. Na gĩgatini. Na kĩraingĩ. Mũndũ ũcio karĩ kĩrimũ kĩa mũthemba ũrĩkũ? Kĩngũire. Ndakwĩra nĩ ũhoro ũrangereka. Rĩu Jesũ atũraga gũkũhera. Mbeca icio akĩrĩ ciugo kĩigana insurance na atigarĩrwo kĩndũ. Nĩ megũcemania na mũthigari? Mũthigari nĩ macemania. Macemania atĩ we ũraigĩ. Orire mũthigari kana 100. Ndirengera. Ndirĩ. Rĩu arũgamio ekũrũgama akenete. Ngĩ. Ya insurance. Ya insurance. Eciragia kũneo merĩ rita rĩrĩ rĩa kerĩ. Ũrĩcio rutire rithathi arutire mũcinga. Nĩ ũkũmũhũra rithathi. Harani no ndĩmũhũre. 100. Nĩ atĩ rũgano rũrauga atĩa? Mũndũ atũraga ehagia. Akaruta kagondu. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ti thakame nyendete nyendaga mwĩhoke. Mwĩhokeke. Na nĩgetha mwĩtĩkie ta reke thakame ĩno ndĩmĩeherie. We mwenyewe nĩwe ũkũmĩhe. Akĩmĩeheria. Rĩu ithuĩ andũ twathĩke andũ tũikare rĩu na license. Tuga Ngai ndũrĩ wa mata ndũrĩ mũtare na thakame. Ũcemanagia nake. Atĩrĩrĩ ndũrĩ ndũreka ũguo. Rĩu ũramwĩra Ngai ndũrĩ mũtare na thakame. Hĩndĩ ĩrĩa wamĩitanga wamĩagĩra kĩene. Ndũrĩ mũtana. Ĩhengĩ. Tũragia ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩyo hatirĩ. Na tũkĩaria magathakame ka mũndũ ti kaingĩ. Rĩu kuma hau ũguo Ngai rĩu no akũhũrire kĩ? Rithathi. Nĩ rithathi ĩyo. Aya hatakĩrĩ nĩkĩ mũrarĩrĩria? Nĩ rithathi na mũndũ ũcio na rithathi ya Ngai nĩ njũru. Mũndũ ũcio ti gũthirĩkia arathirĩkia Ngai. Kũmũthirĩkia. Rĩu ndĩrenda wĩingie magũrũ-inĩ ma mũthigari ũrĩa ũrĩa watheanire 100 acoke ahũre raundi agere ho. Arũgamie akenete. Areciria kũneo merĩ. Tondũ andũ mecirĩtie atĩ rĩu mareciria atĩrĩrĩ, thutha wa kwaga noguo Ngai akũruta mwanake ũngĩ. Maheni. Tia gũthondeka gatũrũme kangĩ. Ndarĩ na ciana cia gũtinda ikĩũra gũkũ. Ndarĩ. Rĩu reke ngĩgũkuĩre ũmwe wa kũigana. Reke ngũire. Gĩtũmi kĩa Ngai athondeke gatũrũme tondũ nĩ kiugo gĩatuĩkire gatũrũme gĩgĩũka gũkũ thĩ. Gĩtũmi kĩa Ngai athondeke gatũrũme. Wa mbere namba ĩmwe ti ũndũ witũ. Injiri ĩno nĩ ĩkũiguĩka ĩ opposite. Ndakuire nĩ ũndũ witũ. Namba ĩmwe ti ũndũ witũ.
Nĩũndũ wao namba ĩmwe nĩ ũndũ wa kiugo gĩake tondũ thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 17 11 kana kwanja 11 hau ĩ nĩ tũgũthoma maũndũ ma Alawii namiona twanjĩra namba cia magũrũ maũndũ ma Alawii 144 tũthome maũndũ ma Alawii cigana 143 17 kĩ 10 namba cia magũrũ nĩ 143 17 10 arauga atĩrĩrĩ 17 arauga atĩrĩrĩ 10 namba cia magũrũ nĩ 143 na rĩrĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũgakorwo arĩ wa nyũmba ya Isiraeli kana wa ageni arĩa matũranĩtie nao ngina ageni yes ũrĩa ũkarĩa thakame ya mũthemba ona ũrĩkũ nĩ ngaheta ũthiũ wakwa nĩ ũndũ wa mũndũ ũcio ũkũrĩa thakame na nĩ ngamũingata ndĩmũthengie kũrĩ andũ ao nĩ ũkorwo muoyo wa mwĩrĩ wĩ thĩinĩ wa thakame na nĩyo ndĩmũhete ĩigagwo kĩgongona-inĩ kũhorohagĩria mĩoyo yanyu nĩ gũkorwo thakame nĩyo nderire ciana cia Isiraeli nĩ gũkorwo thakame nĩyo ĩhorohagĩria ĩhorohanagĩria nĩ ũndũ wa muoyo ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wayo kinyi hau watho wa Ngai nĩgetha ũkorwo nĩ warekerwo no nginya hakorwo na thakame rĩu wanyita atĩ mũthigari ũrĩa nĩgetha akũrekere no nginya hakorwo na 50 ũguo nayo no nginya ũkorwo na thakame thakame ĩgũitĩka rĩu ũyũ nĩ oka gũkuonia mũthigari nĩ oka gũkuonia atĩrĩrĩ na 50 gaka ndũgũcoka kũruta koguo ekũbidi arenda akuohore arenda wĩyathi arenda akũbidi yes indo iria cirendekana no nginya ũkoragwo nacio nĩ arũgamĩrĩra nanyita koguo rĩu nĩ kwĩhokeka non stop ũmenye atĩrĩrĩ thakame kĩrĩa gĩatũma naigua kĩndũ kĩa mbere nĩ tondũ atĩrĩrĩ watho wa Ngai ndũthiraga ũrauga nĩ ũrĩa tuĩte no nginya wĩ ũhi na rĩu tondũ atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ nĩgetha nĩ arehe gatũrũme karĩa tũtarĩ kũrutaga thakame na nĩgetha thakame ĩyo ndĩkana gũtikanatuĩke he handũ Ngai augĩte nĩ harĩ tũmĩkaga thakame na ndĩrĩ ho akĩruta yake rĩu nĩgetha wĩingĩre thakame-inĩ ĩyo ũrabatara gwĩka atĩa he handũ ũrona thakame ya Jesũ ta he connection ya rĩrĩ rĩu ya thakame ya Jesũ na ũrĩa gũtheretie ndina nyita ndĩiga thakame ĩyo ĩndũ tũtiathĩnjaga thakame ĩrĩa mũndũ ndathĩnjaga buri thakame ĩroneka rĩu thakame ya Jesũ ta nyonia harĩa thakame ya Jesũ harĩa rĩu tondũ atĩrĩrĩ rĩu nĩgetha thakame ya Jesũ ĩkorwo nĩ ũratarĩrwo nayo ĩha ĩgĩkorwo ĩha thakame yau ya Jesũ ĩthikĩrĩrie ithuĩ tũmũrĩaga na mĩromo ngoro citũ ciĩ kũraya na nĩgetha ũmenye ũguo thakame ya Jesũ ũmenye nĩgetha harĩa tũcokaga ndakũria atĩrĩrĩ nĩgetha ũmenye ũhoro wa Jesũ no nginya ũkorwo ambe ũĩ watho kĩrĩa twarutaga igongona rĩrĩa rĩarutagwo gabũri karĩa gathĩnjagwo wakaigagĩra moko ũũ niĩ Mwangi nĩ ndĩrekĩte ona rĩu nĩ ũgakaumburĩra mehia gabũri karĩkũ wakera mehia ũgatwarĩra kĩ ũkanengera mũthĩnjĩri agathĩnja mehia marĩa maku mageka atĩa makahorohio hatirĩ handũ wekagĩrwo thakame gabakũri wĩthambe nayo kana karawe gabeceni nĩ ciugo ciahũthĩkaga gũgũthe ngũria atĩrĩrĩ
Mũndũ ũrĩa ũthĩnjĩte mbũri ũnyite wega, mũndũ ũrĩa ũthĩnjĩte mbũri atĩ tuge andũ aya hena andũ erĩ mehia, hena andũ erĩ moraganĩte. Mũndũ ũmwe oe ikinya uge atĩrĩrĩ, hatirĩ hĩndĩ ngeciria ngarakarĩra mũndũ rĩngĩ. Na he mũndũ wathĩnjaga bũri. No mũtheru kũna. Ũyũ wauga ndakarakara no ũyũ ũrathĩnja rĩ. Ngwĩciria ũyũ ũrauga ndakarakara rĩ nĩwe ena ũritũ. Tondũ ũyũ wa gũthĩnja rĩ arĩtũraga ehagia tondũ nĩ athĩnjaga akahoroheria. Ona ndũreke ngũcokie harĩa mbũri-inĩ ĩyo ndĩrauga. Mbũri ĩno nĩ ũkũigagĩra ciugo haha, ndũkũmĩigĩire ũũ. Ũkiuga nĩ ndĩrekire nĩ ũkuga ndũgacokera gwĩka ũguo. Wanyita? Ta rĩu okorwo nĩ ũroragĩte mũndũ ũyũ waugaga ndũgacokera, ndigacoka kũraga. Rĩu ũyũ ũkugĩte ndagacoka kũraga, no he mũndũ ũrauga ndigũcoka kũrakara. Tanyita ciugo icio igĩrĩ. Mũndũ ũyũ wa ũgũthĩnjaga gabũri augire ndigũcoka kũraga. No ũyũ hena ũngĩ ugire ndigũcoka kũrakara. Nĩ ũrĩkũ perfect rĩu? Nĩ ũyũ wa ndigũcoka kũrakara. Rĩu kĩngĩ gĩkuire. Gatũrũme oka okire akiuga atĩrĩrĩ, mũrito mũtikanatharie. Ndoiga atĩrĩ nama, mũndũ ũrĩa ũkarora mũtumia ũguo amwĩririe nĩarĩkĩtie gũtharia nake. Ndauga atĩrĩ, mũrito atĩrĩrĩ mũtikanoragane. Mũndũ ũrĩa ũragĩte mũndũ ũrĩa ũgĩciria mũndũ ũngĩra nginya mũrũ wa ithe ndũrĩ bata. Mũndũ ũcio nĩ ekĩte atĩa? Nĩ mũndũ ũraganĩte. Wanyita? Koguo na agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ũkũhota ũguo nĩ ũkorwo wĩ covenant-inĩ yakwa ya gũthembio thakame. Nĩ ũrĩthambagio nĩ thakame yao? Koguo nĩgetha ũkorwo wĩ connection na thakame ya Jesũ ũrabatara gũkorwo atĩa? Ndwĩciragia kwĩhia. Nyita wega. Watho ugĩte ndũkehie physical. Ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩciria. No covenant ya Jesũ ĩroiga ndũgecirie kwĩhia. Gwĩciria tu. Injiri na watho nĩ kĩĩ kĩritũ? Injiri na watho. Injiri ĩroiga ndũgecirie kwĩhia. Injiri nĩ nditũ. Watho ũroiga ndũgekena. Injiri nĩ nditũ. Tondũ ndũrĩ gwĩciria. Injiri no ĩgũtue mwĩhia, no watho ndũgũtuĩte mwĩhia. Hihi. Nĩ nĩkĩ? Ingĩgĩciria kũiya na ndiye. No injiri nĩ yanjũria. Injiri kĩnyitĩte already. Already wĩ mũnyite. No watho wetereire njĩke atĩa? Ũiye. Nginya hũre kĩndũ mũhuko. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngũkorwo ndĩ mwĩhia. Ĩyo nĩ point njega mũno. Koguo atĩrĩrĩ, no nyita tofauti ya injiri na watho. Injiri nĩ nditũ maita 10. Ĩna hinya. Tondũ atĩrĩrĩ, injiri thĩinĩ wa watho ugĩte mũndũ angĩkũheteria maita 49 rĩa 50 mũhũre rũhĩ. Mũthenya ũmwe 49 mũndũ mũndũ ũcio nĩ athea. Atĩ hau. Haya nĩguo. Maita 49 rĩa 50. Jesũ augire atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo atĩ mwĩrĩtwo watho-inĩ atĩrĩrĩ 7 maita 7. Ndũ ũyũ yandĩko rĩu thĩinĩ wa Mathayo. 7 maita 7. No akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndinoiga 7 maita 7. Nĩ 7 maita 70. Tiguo ugĩte? Koguo aruta 49 orĩtie atĩrĩrĩ atĩ nĩ atĩa nĩ maita maigana ũngĩhĩtĩrio nĩ mũrũ wa thoguo ũkĩmũrekagĩra. Akiuga nĩ 7 maita 7. Akiuga ti 7 maita 7. Nĩ 70. Maita 7. Koguo amaruta 49 amatwara 490. Mau nĩ maita maigana? Nĩ maita 10. Koguo mũndũ no kũhĩtĩria maita 490 mũthenya ũmwe. Tondũ nĩ aracokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndũkanatukithie ũrakarĩte. By the way. Agĩkorwo ndũgũtukia no tũrũe. Tũtingĩrũa. Injiri ĩngĩ apply no tũrũe. Koguo atĩrĩrĩ nĩ tũbuataga injiri. Aca. Tũbuataga andũ. Watho. Hatirĩ kĩndũ tũbuataga. Indo icio igĩrĩ hatirĩ kĩndũ tũbuataga. Ndamwĩra atĩrĩrĩ failure itũ yumĩte atĩrĩrĩ tũtibuataga watho na tũtibuataga injiri. Maũndũ macio merĩ.
no rĩu mũndũ no uge atĩrĩrĩ niĩ ngĩbuataga wa injiri atĩ niĩ ngĩrĩ wa Jesu na ndibuataga watho no hote gũkorwo wĩ wa Jesu na ndibuata watho Jesu arakwĩra ndũgecirie kuna watho no ndũrĩ atĩ no we no nĩ unaga watho no ndũ atĩ no wĩ mũrutwo wa Jesu ndika no nyitaga thĩna harĩa karĩ thĩinĩ wa maũndũ maya ũguo ĩ ngĩmaria ritira rĩũ ĩ nĩ njiguaga mũndũ ũngĩ he mũndũ njĩrĩga kuona njũria atĩrĩrĩ atĩ maũndũ macio ndĩraria matirĩ na roho ndio andũ mendaga atĩa sigoka kaheana rũgano ndonire ndoritu igũrũ mũthenya ũgocũ Ngai aranjĩrire ngĩtwarwo igũrũ ngĩona Ngai andindĩka ũũ akĩnjĩra ta rũgama harĩa ngũhe ũhoro magakora ũguo we tiguo ũrauga atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩandwarĩte igũrũ ĩ nĩkĩo batie kũheana kana nĩ rũgendo rwakwa rwa gũthiĩ igũrũ nĩ kĩrĩa gĩa gũtwarĩte igũrũ rĩu ndoka nyangĩtie kĩo direct ĩ mũndũ ũrona rĩu ũhoro ũcio ndũrĩ na roho no nginya ũkorwo na manyu na niĩ ndĩroka tondũ atĩrĩrĩ rĩu nĩ ngũthũkia time nene mũno nyanjĩtie gũka kũheana marũgano haha kĩrĩa gĩatũmire niĩ reke ngwĩre bata wa niĩ bata ti niĩ kĩrĩa ndĩroiga nĩkĩo kĩna bata kũu niĩ ndirera mũndũ oke gwakwa atĩ tũikarage nĩ mũndũ arĩa kũrĩa rĩ athĩkĩre Ngai arĩa kũrĩa rĩ koguo ti atĩ ũke atĩ wĩcirie atĩ nĩ ũke tũikarage atĩ twathĩke aca nĩ mũndũ athĩke kũ ena kũu tondũ Ngai nĩ wa kũndũ guo guothe koguo atĩrĩrĩ koguo gĩtũmi kĩa Ngai arehe gatũrũme gũkũ thĩ wa mbere nĩ watho ndũgatuĩke nĩ wathira igongona rĩrĩa rĩrũgamĩrĩirwo rĩrĩa rĩa thakame ũndũ wa kerĩ ũrĩa watũmire Ngai atũme mũrũwe gũkũ thĩ tuona ũndũ wa mbere nĩgetha harĩa ha thakame hatigatuĩke Ngai tehũra nĩgetha thakame ĩrũgamĩrĩrwo nĩ gatũrũme gake na thakame ĩno ĩra shift nĩ tondũ wa atĩrĩrĩ atĩ Ngai nĩ andũ nĩ mathire ũguo handũ makĩmenyera Ngai mũndũ akamenyaga o toguo wanjĩra atĩ nĩ ngũraga ng'ania tondũ ndĩna gabũri ngũkĩruta kamũmenyero Ngai akĩra atĩrĩrĩ akĩaria mũnabii wetagwo Isaya ta merei atĩrĩrĩ nĩ ti thakame nyendete nĩ kwĩhokeka niĩ maĩ ma mothe me iria-inĩ no ndĩmatue thakame ti kũhenagia na matata atĩrĩ weciria nĩmo ndĩrenda nĩ thakame ti thakame nyendete nĩ kwĩhokeka koguo Ngai akĩkĩra operation akĩnjia already operation ĩho ya kweheria thakame ari place na kwĩhokeka koguo thakame ndĩherete nĩ kũrũgamĩrĩrwo nĩkĩ nĩ kwĩhokeka koguo tũrabatara tũthĩnje kana twĩhokeke tũrabatara kwĩhokeka koguo ũhoro ũcio wa ngũmi nyũmũ acio mebange tũrabatara twĩke atĩa twambe twĩhokeke tũrabatara twĩhokeke makĩria na kwĩhokeka makĩria nĩ thĩinĩ wa kĩrĩra angĩkorwo ndĩrarĩ mũici rĩu mũndũ agũithagie kĩndũ ngamwĩtĩra nĩgetha njĩhokeke na ndikanecirie kũiya ndĩcirie rĩu ndĩrĩnine nginya mũtwe nĩ ndehokekwo ĩni rĩu ũkĩrĩ mũtheru cua taira rĩu wa mbere nĩgetha Jesũ nĩgetha oke arehe ciugo iria ikũrũgamĩrĩra thakame ĩyo koguo no nginya angĩokire physical nanyita ciugo iria aragia nĩcio injiri tiria atigire arutwo makĩaria mau metagwo marũa matũmwo magĩthiĩ kũhunjia na no makorwo matianyitire wega exactly rĩugaga atĩa tondũ na hena ũira ũcio arutwo matianyitire tondũ nĩ mahunjangĩtie ũguo nĩ mathiaga makaigua makauga atĩ harĩa kugaga atĩa kamũria atĩrĩ aya mũthiri mwanyita onye mũthiri mũranyita megũburuta mũthiri mũranyita koguo atĩrĩrĩ hasa testimony yake nĩyo injiri na injiri nĩyo yagĩrĩire kuoyo ĩtwarwo nĩ atũmwo koguo ũngĩkora atĩ mũtũmwo nĩ atwara kĩndũ kĩngĩ tofauti mũtũmwo no wagĩrĩire kũgirio nĩ wagĩrĩire kũrengwo ti Jesũ atĩ ũkorage atĩrĩrĩ rĩu tũrarenga Jesũ tũtigie mũtũmwo wambe wĩhokekwo ũkorwo wĩna wĩhokeku nĩ kwĩna nĩ kwĩhokeka makĩria thĩinĩ wa kĩrĩra nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ angĩkorwo arĩ mũici wĩge atĩa wĩhokekwo ũriganĩrwo nĩ ũhoro ũcio
no ya tiriri thaici uguo ni ndathekete ngirorera video ino ĩ arĩa yanjĩragia atĩ ngakwĩra atĩ Jesũ oirwo nĩthikagĩria video onokorwo nĩ mũndũ wa atĩ nĩ wauma ũgĩcoka ũgathikĩria nĩgetha ũthiaga ũgakika tondũ he mũndũ nĩthikagĩria nĩkĩ ũkoraga mũndũ kĩũria kĩrĩa ũria ĩ kana ũrĩa a comment ĩ nĩ out of topic ĩyo ngĩkorigwo haya ĩkohĩtirie nĩguo ĩkohĩtirie rĩu nĩ obida ona ũkorwo nĩ ũramenya nĩ ũgũthikĩrĩirie nĩ atĩa augire tondũ rĩu ũkoraga rĩu ngĩthikĩrĩria ĩ kanjũ atĩ haya wanjĩria atĩ ndĩrathekete atĩ Jesũ Jesũ nĩiguĩkaga nĩndĩrangũrire atĩ nĩtwathondekire Jesũ atĩ oka rĩu nĩ kũrekerwo mehia ona wehia ũkĩnjĩra atĩ rĩhia ndiguĩkaga ningĩ no ũkĩrigwo nĩ atĩ hau tondũ nĩguo tũkĩũĩ no rĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Jesũ oke nĩgetha Jesũ agĩũka kwarĩ na watho wanyita na me Jesũ oka ndarakwĩra atĩ ndũgatigana na watho arakwĩra wambe amba ũthiĩ ũgere watho-inĩ harĩa kwarĩ mũtaratara amba ũgere na hau gera hau ũke ndũkarũgĩrĩre ũkamba ũgera na hau ũke gũtirĩ rigingi gũtirĩ rĩu rĩu matho macio wabundithio ogoka agagũbundithia kwĩhokeka makĩria ngwĩre atĩrĩrĩ injiri nĩ makĩria ma ũgĩ ũrĩa warĩ na mũndũ injiri nĩ nditũ gũkĩra ũrĩa watho warĩ injiri nĩ nditũ ti approve ũguo nĩ nditũ tondũ injiri ĩrakũgiria gwĩciria na ngoro no watho ũrakwĩra ndũgeke na mwĩrĩ it is true rĩu injiri ĩrakwĩra ona ndũkehie na mwĩrĩ tiga rĩu mwĩrĩ irungi na ngoro ndũgũcoka gwĩciria ũhoro ũcio atĩ nĩ ũkwĩhia injiri nĩkĩo mũndũ aheagwo roho wa ma nĩgetha ũhote kũmĩbuata nĩkĩo mũndũ aheagwo roho wa ma hau nĩho roho ũkagĩra no rĩu andũ mendaga atĩrĩrĩ tũgĩkinya ũguo tũkĩanjia kũhingũrio Bible ũguo ye roho mũtheru macio nĩ maheni tathomera Johana 14:15 andũ mamenye ũhoro ũcio tũmenye atĩrĩrĩ nĩ topic tũrĩhutia wega tũmĩikarĩre no ndenda andũ Johana 14:15 rauga atĩrĩrĩ akorwo namba cia magũrũ nĩ 1224 14:15 rauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũnyenda-rĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa na niĩ nĩngahoya ithe witũ nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene na nĩ roho ũrĩa wa ma ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kinya hau kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ nĩ kĩrĩkũ ti andũ arĩa magĩikaraga gũkũ thĩ aca nĩ andũ arĩa matarĩ watho thĩinĩ wa ũhoro andũ arĩa matarĩ watho-inĩ nĩyo ngui kana kĩrĩndĩ wanyita koguo kĩrĩndĩ no kĩamũkĩre roho nĩguo mandĩko mene nĩguo mauga atĩa mandĩko mauga ũguo nĩguo mauga nĩguo ndaigua ta ũrĩa ta wauga twathoma kĩ tathoma nĩ Johana 14:15 Johana 14:15 yauga atĩrĩrĩ 14:15 yauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũrĩnyenda akorwo nĩ mũnyenda-rĩ mũrĩmenyagĩrĩra maathani makwa amba ũkinyie hau angĩkorwo nĩ ndũkahinge angĩkorwo nĩ ũkorwo wendete Jesũ ũrĩkoragwo ũnyitĩte maathani make mũndũ ũrĩa ũtanyitĩte maathani ndamwendete nĩ kiria kana ti kiria nĩ kiria raini nĩ kiria angĩkorwo nĩ ũnyendete rũmagĩrĩra maathani makwa rĩu what next angĩkorwo nĩ ũmwendete na niĩ koguo nĩ next nĩ next rĩu na niĩ nĩngahoya ithe witũ nake nĩakamũhe mũteithio ũngĩ weka atĩa koguo ũraheo mũteithio weka atĩa twamwenda na kwamwenda nĩ gwĩka atĩa nĩ gwathĩkĩra maathani make koguo mũteithia aroka wĩ mwathĩkie kana wĩ mũremi
ndĩ mwathĩki na ngamwenda. Thiĩ na mbere. Nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene. Na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtigĩrwo, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Thiĩ na mbere. Nĩ gũkorwo gĩtimuonaga ona gĩtimũĩ. Inyuĩ-rĩ nĩmũrĩmenyaga, nĩmũramũmenya nĩgũkorwo nĩatũire ona inyuĩ na nĩakamũikara o ngoro thĩinĩ. Koguo atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ no kĩamũkĩre Roho? No kĩamũkĩre. Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ? Agwathiĩ atĩa? 16. 16. 16 rĩu atĩ na niĩ nĩngahoya ithe witũ, nake nĩakamũhe mũteithia ũngĩ aikarage na inyuĩ tene na tene. Na nĩwe Roho ũrĩa wa ma, ũrĩa ũtangĩhota gwĩtĩkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Hau hathiĩ atĩa? Niĩ nĩ niĩ ngamũhe Roho. Koguo arahe arĩa maragĩka nĩ aramahe. Na arĩa maramenyerera maathani make. No hena angĩ matangĩmwĩtĩkĩra. Arĩkũ? Kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtingĩmwĩtĩkĩra. Gĩtingĩmwĩtĩkĩra. Nĩ ũgĩkora mũndũ wa kĩrĩndĩ ena Roho nĩ waũ? Nĩ wa gũkũ. Ũgĩkora mũndũ wa neighbor. Roho ũcio. Ĩni. Nyita wega. Jesũ mwenye gũtũma Roho arauga atĩrĩrĩ, Roho ũrĩa ngũtũma ndangĩamũkĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. No we wĩ kĩrĩndĩ no nĩ wĩ nake. Ũkarigwo ũrutĩte kũ? Na ndũmenyagĩrĩra maathani make. Angĩkorwo ndũmenyagĩrĩra maathani na wĩna Roho ũrutĩte kũ? Nĩ wa Shaitani. Aya ndũkũhũrwo. No. Matigũkũhũra. Nĩkĩ? Ũrakĩhũra nĩkĩ na kĩrĩ maandĩko ndĩrathoma? Koguo mũndũ ũtarĩ na maathani angĩkorwo ena Roho nĩ waũ? Nĩ wa Shaitani. Reke njĩre rĩu Roho ũrĩa tũkoragwo naguo. Gatarĩ wa Shaitani. Koguo ũngĩona mũndũ ũratindĩka maguta rĩu ũcio nĩ Shaitani mwenyewe. Tondũ ũngĩkorwo nĩ ũrauna maathani na wĩna Roho, tondũ Roho araheo ũrĩa ũmenyagĩrĩra maathani make. Na thikĩrĩria wega, tamba ũnyite wega, nyita wega. Maathani ndũrahota gũbuata maathani waheo Roho. Ũrabuata maathani ũkaheo Roho. Roho agakũhotithia gũbuata injiri. Ndero ũnyite wega, nĩ maũndũ maigana? Maũndũ merĩ. Akĩona nĩ matatũ. Nĩ maũndũ marĩa merĩ ũbatiĩ gwĩka nĩgetha ũkorwo maũndũ merĩ nĩ ma Ngai. Ũhoro wa maathani na ũhoro wa injiri. Maũndũ maigana? Merĩ. Maũndũ maigana? Merĩ. Ũhoro wa maathani nĩ ritirarĩ na gũtirĩ mũndũ abatiĩ kũhota. Wagĩrĩirwo kũhota kuma wĩ mũrĩu. Ũhoro wa maathani. Wagĩrĩirwo kũhota wĩ mũrĩu, ũtige kũiya. No ũhoro wa gũtiga gwĩciria kũiya no ũhotithirio rĩu nĩ tondũ nĩ tũtigĩte kũiya. Rĩu ũheo Roho ũhotithie gũaga gwĩciragia kũiya. Nĩndakũnyita. No nginya ũkorwo na Roho. Step 2 ya kwaga gwĩciria kuna maathani nĩyo ũratehotithio nĩ Roho. Ya kwaga gwĩciria. No step 1 ya kwaga gũtiga, yani ya gũtiga mehia physical. Ũratiga ũtarĩ na Roho. Nĩ twanyitana? Twanyitana. Watiga maatha ũkamba ũgathĩka ũtarĩ na kĩ? Rĩu ũkagĩa Roho. Kĩrĩa kĩratũma ũgĩe Roho nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ wathĩ. Koguo gwathĩkaga ũtarĩ. Tondũ atĩrĩ njũria atĩrĩrĩ, thaa ici ũguo kĩhunjio nĩ gĩathũkire. Ũmũthĩ ũyũ ingĩthiĩ handũ kũhunjia njĩra andũ kũnja kwa Yesu, ũcio nĩ Shaitani. Aya. Ndũbatiĩ kwĩra. Na nĩkĩo andũ matahonokaga. Nĩkĩo ũkũigua andũ mahunjia mĩeri 5 no gũtirĩ no mohonokete tondũ nĩ momirie ngoro. Nĩ momietie ngoro na kana nĩ ũrahunjia Shaitani. Nĩ nĩkĩ? Thikĩrĩria, njagĩrĩire ngũtũmĩre maathani. Nĩwone haiya. Na nĩma nĩ njĩhagia. Maathani kĩrĩmo mũno akwĩra na nĩma nĩ wĩhagia. Nĩmo. Jesũ arakũrũka nĩ wĩhagia. Jesũ nĩ gũgũthambia mehia. Nĩ gũgũthambia gũthambagia ũgathara. Rĩu ũgoka ũkaruga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ndĩrarĩ mũici ngwĩka atĩa? Jesũ akĩrĩ ho
na rĩu watiga kwĩciragia kũiya nĩ gũtheria ũkaingĩrio thĩinĩ wa inji wa injiri. Koguo wagĩrĩire mũndũ agĩrĩire gwĩtwo na injiri kana wagĩrĩire gwĩtwo na watho? Wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo na injiri. Aca wagĩrĩirwo nĩ gwĩtwo na watho. Mũndũ ũngĩkora mũndũ kĩrabu wagĩrĩire ũmwĩte na watho kana na injiri? Wagĩrĩirwo ndĩmwĩte na wagĩrĩirwo ndĩmwĩte na kĩ? Na watho. Tondũ kĩrabu Ĩni ambe aume. Nĩ ambe aume. Ndũkengwĩre kwa mũhiano na wakora mũndũ irima rĩa kĩoro. Injiri nĩ gũtheria theragia. Watho nĩ gũkũra. Naruta nanyita. Ũngĩkora mũndũ irima rĩa kĩoro ũngĩka atĩa? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba ndĩmũrute. Ũmũikĩrie mũkwa. Ndĩmũikĩrie mũkwa. Ndĩmũgucie. Aume. Aume. Nĩ ũngĩũka na ndoo ũyũ mũharũkĩrie maĩ atokua tũtheru. Anyue. Ethambe. Tiga gĩthondeke gũtũra kũu. Nĩ mũthenya no athere. Ndangĩthera. Kũu nĩguo kũhe mũndũ injiri. Ndoro ekĩrĩa atoĩ watho. Watho nĩguo ũrakwĩra atĩrĩrĩ ndũkaiye. Ndũkorage. Very true. Ndũkatharie. Ndũgeke atĩa? Rĩu maũndũ macio mothe wakwĩra wauga Ngai na nĩma nĩ njĩkaga. Hau nĩho rĩu ũkũri wa ma atĩrĩrĩ rĩu nĩ ndũkaihia rĩngĩ tondũ wamba wakorwo na kĩ? Mũndũ ũrĩa kũrĩtwo kwanza na watho ndangĩũka haha ndangĩhonoka iyage kana ehagie. No mũndũ ũrĩa uwĩrĩtwo atĩ Jesũ nĩ ahotaga goka ayo na ndanaerwo na nĩkĩonaga rĩrĩ o mũndũ he andũ mahonokaga o crusade mũrĩu. Atĩrĩrĩ ũrahonoka mũrĩu atĩa? Ona nĩkĩ ũĩ? Nĩkĩ gĩkĩ waigua? Waigua mũthenya ũcio? Kana nĩ ũndũ tũrakũgiaga? Ningĩ njohi ũrĩgua kĩrigwo watũmwo ũgĩe na courage ya kuga nĩ ũrenda kũhonoka. Na rĩrĩa ũtarĩ mũrĩu ndwaragia. Tondũ atĩrĩrĩ kũhonoka nĩkĩ? Ezekiel 18:21. Ezekiel 18:21. Tondũ kĩrĩa gĩtagwo kũhonoka tũgũthiĩ gũturia maru harĩa. Ũngĩona mũndũ wakwĩra ũkohonoke ũturie maru hau ahoe ũmenye mũndũ ũcio nĩ wa caitani. Ũthiĩ maandĩko maroiga atĩa? Atĩ 18:21. 18:21 namba cia magũrũ nĩ 9:82. 18:21 ĩrauga atĩrĩrĩ no mũndũ ũrĩa mwaganu angĩgarũrũka atigane na mehia make mothe marĩa ehĩtie na ahingie irĩra ciakwa ciothe cia watho wa kũrũmĩrĩrwo na acoke gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu ndarĩ hingo atagatũra muoyo ũcio ndagakua. Koguo nĩgetha ndũkanakue ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũbataga irĩra cia watho. Tũyũragaga nĩkĩ? Tithe tũyũragaga. Koguo ũremi witũ nĩguo tũragaga. Kũu nĩkuo kũhonoka. Nĩ watiga kwĩhia nĩ wanjia gwathe. Kũu nĩkuo gwĩka atĩa? Kũhonoka. Kũu nĩkuo kũhonoka. No rĩu andũ yani kũhonoka rĩu gwĩtagwo thaa ici na menya atĩrĩrĩ mũrĩu angĩkorwo ĩtiatige kũnyua njohi. Tondũ njohi ĩna indo nyingĩ citagĩrĩire kũrĩo cikirĩtwo njohi-inĩ ĩrĩkũ. Koguo nĩ ũtige gwĩka atĩa? Tuge mũndũ wĩna wĩhia fulani nĩ atige kwĩhia athiĩ no ti athiĩ harĩa aturie maru arĩa ũrĩ ihia-inĩ rĩu kana athire nginya kĩrĩa kĩmũrehire kũu ũguo tuge atĩrĩrĩ nĩ mwanake ũthire kũrora mũirĩtu fulani kanitha kĩrĩa gĩtũmire athiĩ kũu nĩ mehia no nĩ athiĩ harĩa aturia maru atĩ nĩ ahonoka. Mũndũ ũcio nĩ ahonokete? Mũndũ ũcio ndahonokete tondũ kũhonoka nĩ gũtiga mehia. Kũu nĩ twatarĩria wega tuona atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa Jesũ gũka gũkũ thĩ na nĩ twakinya point ĩyo ya kerĩ nĩ tũgũthiĩ ũguo tũthiĩ na mbere tũgĩũka tũgĩthiaga na mbere tũmenye wega gĩtũmi hau nĩ ngũkwĩrĩte gĩtũmi gĩa aciarwo ũguo aciarirwo na aciarirwo kũ kĩ na tũthiĩ tũkĩmũmenya wega ũguo nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenya atĩrĩrĩ ũthamaki ũrĩa ũkĩte naguo hana atĩa. Very true. Nĩho twathiĩ tũhutĩtie nginya mũrũ wa Daudi. Tũgĩcoka tũtaũre ũhoro ũyũ Jesũ aragia na ngerekano na ndũrĩ wataũkĩka nĩkĩo igaga nginya tondũ atũmwo ake matianyitire no nĩo matigirwo magĩtũhunjĩria na matianyiti. Ta rĩu atĩrĩrĩ kwa mũhiano kwa mũhiano 16 tarama 16 kĩ Mathayo 16 rĩu atĩrĩrĩ ndũkanoge ũthoma ndingĩnoga. Na rĩrĩa Jesũ akinyire harĩ
Nini rĩtwa Kaisari. Harĩ kĩ? Haria-inĩ. Haria-inĩ nĩ harĩa mũico wa iria. Haria-inĩ harĩa ciohagĩrwo meri yo harĩa. Haria-inĩ cia Kaisaria kwa Filipo. Akĩũrio arutwo ake atĩrĩ, andũ moigaga atĩrĩ atĩ mũrũ wa mũndũ nũ? Nĩguo ũrĩa marorania? Nĩguo nĩwe wamoria. Nao makiuga atĩrĩ, amwe moigaga atĩ nĩwe Johana Mũbatithania, na amwe makoiga nĩwe Elija, na angĩ makoiga nĩwe Jeremia, kana ũmwe wa anabii. Nake akĩmoria, inyuĩ na inyuĩ mugaga niĩ nĩ niĩ ũ? Nake Simoni Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. We nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ũrĩa wĩ muoyo. We nĩwe Kristo. Yes. Thikĩrĩria. We nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Ũrĩa wĩ muoyo. Tathiĩ na mbere. Ũrĩa wĩ muoyo. Haya, rĩu tũtikĩrĩ 17. Nake Jesũ akĩmũcokeria akĩmwĩra, gũkena-rĩ, nĩwe Simeoni mũrũ wa Jona, nĩ ũndũ ti mũndũ wĩ mwĩrĩ na thakame ũgũkũguũrĩirie ũguo, no nĩ Aba ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩguo. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petro, ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka. We nĩwe Petro, ona igũrũ nĩguo, we nĩwe Petro, ona igũrũ rĩa ndũmba ya ihiga rĩrĩ nĩ ngaka kanitha wakwa, ona ihingo cia kwa ngoma itikaũtooria. Nĩ ndakũhe ihingũro cia ũthamaki wa igũrũ, na kĩrĩa o gĩothe ũkoha gũkũ thĩ nĩ gĩkohwo igũrũ, na kĩrĩa gĩothe ũkohora gũkũ thĩ nĩ gĩkohorwo igũrũ. Hĩndĩ ĩyo agĩkaania arutwo ake. Twendi. Nĩyo tũkwenda, ĩyo nĩyo twendi. Rĩu nĩ twendi. Twarute kũraihu. Yes. Hĩndĩ ĩyo agĩkaania arutwo ake matikae kwĩra mũndũ ona ũmwe atĩ nĩwe Kristo. Akugĩte Peter acokirie atĩa? We nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai. Nĩwe Kristo, yes, mũrũ wa Ngai. Eretwo Kristo, mũrũ wa Ngai. Mũrũ wa Ngai, Thiĩ Luka. Luka cigana? 9. Cigana? 9:21. Luka nĩ 9. Tanjia 18. Kwambia 18. Namba cia magũrũ-inĩ 11:8. Ĩrauga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga Ngai keheri-inĩ, arutwo ake magĩkorwo marĩ hamwe nake, nake akĩmoria atĩrĩ, andũ a kĩrĩndĩ manduaga ũ? Nao makĩmũcokeria makiuga atĩrĩ, moigaga atĩ we nĩwe Johana Mũbatithania, na amwe angĩ moigaga atĩ nĩwe Elija, na ningĩ moigaga atĩ mũnabii ũmwe wa tene nĩ ariũkĩte. Nake akĩmoria atĩrĩ, moigaga atĩ inyuĩ na inyuĩ-rĩ mũnduaga ũ? Nake Petro akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, we nĩwe Kristo ũrĩa wa Ngai. Nake akĩmakania akĩmatha atĩ matikere mũndũ ona ũmwe ũhoro ũcio, akiuga atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ ndarĩ hingo atakona mathĩna maingĩ na aregwo nĩ athuri na athĩnjĩri Ngai arĩa anene ona andĩki marũa na oragwo na acoke ariũkio mũthenya wa gatatũ. Nĩguo. Kinya hau rĩu harĩ kũ? Nĩwanyita nĩkĩ tũrauga? Ndĩrenda nguonie atĩrĩrĩ. Nĩatũmwo marerwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ twambithagia Mwathani mũtharaba igũrũ ndakwĩra. Atũmwo nĩo marerwo ũhoro ũcio. Merwo atĩrĩrĩ, mũtikere mũndũ ona ũ atĩ nĩ niĩ ũ? Kristo. Anyita. Rĩu aramathaitha thĩinĩ wa maũndũ macio merĩ. Aramathaithania ti nĩkĩ? Mũtikere mũndũ. No ũyũ acokirie atĩrĩrĩ, we nĩwe Kristo, mũrũ wa Ngai. Nĩ amagiria matikauge nĩwe mũrũ wa Ngai? Kana amagiria matikauge we nĩwe ũ? Ndanamagiria matikauge nĩwe mũrũ wa Ngai. Amera matikauge. No amagiria matikauge nĩwe Kristo. Mũgambo wauma igũrũ woigaga we nĩwe ũ? Kĩrĩndĩ-inĩ. 12 John 12.
Johana 12 tathomera Johana 12. Johana 12 rauga atiriri. Johana 12 ta ya kindu 29 rauga atiriri. Rauga atiriri 29. Rauga atiriri. Karaja kana wajie kiria 27 rauga atiriri. Riu ni gutangika ndiratangika ngoro ngukiuga atia gitiho njuge awa honokia kuri hingo ino no ningi uhoro uyu noguo watumire nginyie hingo ino awa kigocithie ritwa riaku oiga uguo iguru gikiuma mugambo ukiuga atiri ndirigocithitie ona nindarigocithia ringi tondu ucio kirindi kiria kiarungie ho na gikiigua gikiuga ni kururuma kwa ruruma angi makiuga atiri ni muraika wa mwariria nake Jesu agicokia akiuga atiri mugambo ucio ndunoka ni undu wakwa woka ni undu wanyu riu ni hingo thi ino egu ciririo itwiro riu munene wa guku thi niekuingatwo na nie nda haicio iguru kuma thi ningaguciriria andu othe moke kuri nie. Thoma 34 verse 34. 34 kauga atiriri nakio kirindi gikimucokeria atiri uhoro uria ithui tuiguite watho-ini ni ati Kristo ni wa gutura tene na tene na ni ati uguo woiga ati muru wa mundu ahaicio iguru ucio muru wa mundu nu nake Jesu agikimera atiri utheri ni utigairie ihinda inyinyi ria guikara na inyui yendai riu muri ona utheri mutikae gukinyirirwo ni nduma uri urathie na nduma ndoi na kuria arorete riu mukiri ona utheri mukiri na utheri ri muihoke niguo mutuike ciana cia utheri. Jesu agitiga oiga mohoro macio agicoka agithiira akimehitha we ni uguo he kiuria kuragio arauga atiri ni araheana rugano magina ma communicate na iguru kagwa riu awa hingo ni nginyu gociria muruguo agatuika mugambo kagwa ati na ni ndiri gocithĩtie na no ngũrĩ gocithia ri na nginya no ndirarĩ gocithia na ndarikia kwa icio iguru ĩ ningagucĩria andũ othe moke kũrĩ niĩ akĩndirĩkia mũno atĩrĩrĩ we ũhoro ũrĩa ithuĩ tũthomaga Kristo ndagakua we nĩ atĩ mũrũ wa mũndũ we tondũ ithuĩ tũĩ Kristo hatirĩ handũ tũĩ agakua na matiramenya nĩwe anyita kũrathiĩ atĩa ĩ anyita kũrathiĩ atĩa ĩ uge ningĩ atĩ nĩ ũgakua we wĩ ũ nĩacokirie kĩũria kĩu ndacokire augire ũtheri mwĩnaguo ihinda inyinyi endai mwĩna ũtheri onanirie atĩrĩrĩ thaici kwĩna ũtheri no ndumanĩro tondũ ũtheri nĩwe ndumanĩro nĩroka kuma hau ũguo agĩthiĩ akĩhitha kĩrĩa kĩu ndacokirie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere haha ũũ tondũ ndakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa mũritũ mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ Jesu andũ matikorwo andũ arĩa nginya kwaragio andũ arĩa metĩkĩtie Jesu na matiũĩ nũ nĩkĩ Jesu nĩ agirie harĩa ũguo verse iria igĩrĩ ũguo atĩrĩrĩ mutikere andũ atĩ nĩ niĩ kiri warirwo nũ nĩwe Kristo tondũ nĩthomaga maandĩko ngaigua nĩwe werire atũmwo mutikere andũ nĩ niĩ Kristo rĩu ngĩkĩmenya nĩwe Kristo ndaigua arauga mutikerwo mutikauge ndagĩthoma ndamenya nĩwe ũrauga ũguo ngamenya nĩwe Kristo ndauga atĩrĩ mutikere andũ nĩ niĩ nyita wega mutikere andũ nĩ niĩ Kristo
koguo andå arä a mangĩbuata order he handå hakerwo nĩwe Kristo gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya nĩwe Kristo karĩ kä arageria kuga nĩkĩ yani nĩkĩ gĩtũmi kĩngĩ nĩkĩ ratũma ahithe rĩtwa rĩrĩ Kristo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ndarahitha mũrũ wa Ngai tondũ nginya tiga ũguo nginya aranĩrĩrwo kĩrĩndĩ-inĩ agĩbatithio harĩa ũguo nĩ kwanĩrĩirwo ũyũ nĩ mũrũ wakwa ũrĩa nyendete mũno yes mũiguage mũrũ wake ndarahitha ona nĩ arauga baba no akinya ha Kristo nĩ arenda we nĩ tondũ rĩrĩ hena kaũndũ keho na haha nĩho ndĩrenda andũ atĩrĩrĩ magucie njũng'wa twaranĩrie tũmatarĩrie wega Jesũ nũ tondũ nĩngwenda ũthomere andĩko rĩa mũico nĩgetha andũ matigwo magĩthagumia atĩ Mathayo 22 ũngĩthoma kĩndũ 41 Mathayo 22:41 Mathayo 22:41 ũrauga atĩrĩrĩ namba cia magũrũ-inĩ nĩ 11:31 41 ũrauga atĩrĩrĩ 11:32 na hĩndĩ ĩyo Afarisai monganĩte rĩ Jesũ akĩmoria atĩrĩ ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa nĩ arĩa mabundithagia ũhoro ha ũhoro wa Kristo mugaga atĩa nĩ mũrũ wao nĩ marĩtwa rĩ Kristo rĩa rĩ ihithe wanyitana ndirĩ ndeciria ũguo makĩmũcokeria atĩrĩ nĩ wa Daudi nake akĩmoria atĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire Daudi nĩkĩ gĩagĩtũmire Daudi arĩ na roho amwĩte mwathani wake rĩrĩa oigire mwathani nĩ erire mwathani wakwa atĩrĩ ikara thĩ guoko-inĩ gwakwa kwa ũrĩo mũira wa Ngai thũ cia kurungu rwa magũrũ maku rĩu rĩ akorwo Daudi nĩ amwĩtĩte mwathani rĩ angĩkĩhota atĩa gũtuĩka mũrũwe atĩ na gũtirĩ mũndũ wahotire kũmũcokeria kiugo ona kĩmwe na kuma mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ wacokire gweta kũmũria ciũria ingĩ cia buthi nĩ amatoria nĩkĩ aramatoria nĩkĩ Daudi nĩ etire nĩ augire atĩrĩrĩ mwathani nĩ erire mwathani wakwa atĩrĩrĩ naigua ikarai guoko-inĩ gwaka ĩrĩa atihorerwo nĩ Thaburi 110 nĩyo yugĩte ũguo akiuria atĩrĩrĩ angĩkorwo atĩa Daudi aramwĩta mwathani acoke atuĩke mũriũ yes kĩrĩa kĩu nĩ kĩritũ nĩ kĩritũ by the way tondũ andũ matiandastandaga rĩu kĩũria kĩu ũguo nĩkĩ Jesũ aroiga tondũ nĩ ona hau nĩ hekĩrwo nganja ningĩ to agĩkĩrwo nganja Jesũ agekĩra nganja kaĩ mũte arigwo kaĩ haya anga tutiramenya ũrĩa tũroiga kwa mũhiano ndige kĩũria haha ũguo Kristo agaciarwo kũ atĩ Kristo agaciarwo kũ mũhonokia agaciarwo kũ kũringana na ũrathi kwa Daudi Bethlehemu Daudi yes na nĩkĩ gĩatũmire Ngai akĩaria na kanua ka Isaya auge atĩ agaciarwo Misiri gatagatĩ mũhaka-inĩ yani nĩkuo kauma kĩũria kĩmwe kĩa iria icangĩcokio nginya thĩ nyitane nginya thĩ thire na githĩ ũti homework rĩu ya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndiuga nĩ wanyita ndĩroiga Mika arauga atĩrĩrĩ Bethlehemu itũra rĩa Daudi nĩ ũkauma mwathani o kũu ũrĩa ũgatuĩka mwathani kũu Isiraeli na kĩhumo gĩake kĩarĩ gĩa tene na tene ĩmĩndĩ na mĩndĩ tiguo tũthomire Mika 5:2 he kĩũria kĩngĩ kĩronania atĩrĩrĩ atĩ Misiri gatagatĩ mũhaka-inĩ nĩ gũkoima mũhonokia nake ahonokie Misiri ahonokie Syria acoke Isiraeli ahonokie Isiraeli acoke anyitithanie thĩ yothe ĩtuĩke kĩndũ kĩmwe mahoyage Ngai na mũgambo ũmwe
Ucio nĩ mũhonokio ningĩ ũngĩ. Rĩu araciarwo gũkũ na gũkũ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩwe Kristo. Ũrĩkũ? Nĩho Kristo rĩu aroka kũmenyekera nũ. Jesũ arageria kũmera atĩrĩrĩ, boy tigai kuga ũguo. We nĩwe mũrũ wa Ngai. Hau nĩ sawa, hau nĩ sawa. Niĩ ndĩ mũrũ wa Ngai. We nĩwe Kristo. Mũtikere andũ hau mũtikere andũ. Nĩ sawa ĩ. Nĩ sawa ĩ. No mũtikeke atĩa? Mũtikere andũ. Koguo ĩ oda ya Jesũ ĩ. Tũtibuataga oda ya Jesũ, tũbuataga oda ya atũmwo. Atũmwo ũrĩa manyitire. Na nĩ atũmwo. Atũmwo nĩ matiarĩ kĩangũire ũrĩa atũmwo macagũrirwo. Atũmwo matiarĩ andũ arĩ ogĩ. Nyita wega. Atũmwo ĩ no ũrĩa ũngĩumĩra harĩa ũhunjie andũ mauge na ũhoro ũcio nĩ mwega moke magũrũmĩrĩre mũhunjagie nao. Tiguo atũmwo macagũrirwo. Macagũrirwo by order. Oka. Oka we. Gereno. Oka. Ona ndaiguĩte ũrĩa aragia. By order. Tĩro nĩguo nyita. Tira rĩu ũngĩthiĩ ũguo mũndũ aigua atĩ ũhoro ũcio nĩ mwega. Atĩ uge atĩ reke tũhunjagie nake. Macagũrirwo kĩa hinya. Gũkorwo hau marĩ kĩa hinya. Koguo ona nĩ mangĩagire gũkorwo matiranyita. No meho. Tondũ ũguo nĩguo gũbangĩtwo. Marĩ by order. Either wĩ gĩtaigua, either wĩ bubu. Nĩ by order. By order. Gereno. Ĩĩ. Na nĩkĩo ũrakora atĩrĩrĩ, he handũ Petero atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ. Harĩa kugaga atĩa? Petero Jesũ akĩmũria Ngai. Nginya inyuĩ. Yani nĩaiguire acoka thĩ mũno. Yani nginya inyuĩ nĩguo tũtũũraga gũkũ. Mũtirĩ mwanyita. Rĩu nginya nĩ amakaga atĩrĩrĩ, rĩu ndathiĩ gũgũthiĩ atĩa ma. Na nĩguo rĩu naigua ũtheri mwĩna gwa ihinda inyinyi, ngenda irio imwe na ũtheri. Koguo nduma nĩroka. Eho. Ndĩroka. Na rĩu nduma ĩno nĩ kuonania ĩkũnyita nginya atũmwo ake. Angĩkorwo atũmwo nĩ manyitwo ithuĩ twĩ ha? Twĩ handũ hairũ. Ngina mũthiogo woka. Mũthia woka nĩguo andũ makamenya ĩrĩyo na ĩteyo igana kwa igana na mamenye Jesũ nũ na mamenye nĩkĩo oigaga na andũ othe thĩ ng'ima kwage ngarari ciĩgiĩ Jesũ. Na othe mamwĩtage mũrũ wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai. Anyita. Soke nĩtũkwamba gwĩkĩrĩra gaturumo hau. Ketombe tukinyie hau ũguo andũ morie ciũria. Tũraria ũhoro wa Jesũ. Yes. Na ũhoro wa Jesũ ndũngĩthira. Na nĩyo tũraria na ũhoro wa Jesũ na menya atĩrĩrĩ tũraria ũrĩa ũtaragio. Tũraria ũrĩa ũtaragio. Tondũ harĩ maũndũ ndamenya niĩ thaa ici taroĩ. Hena tofauti ya Kristo na mũrũ wa Ngai. Nĩkĩ gĩatũmaga akananie andũ kuga Kristo nũ mũtikauge. Ngwĩciria hau maragia na raw tone. Mwathani amera no ndagiragia. Ndaramagiria tondũ atĩrĩrĩ nĩ tondũ rĩrĩ for example kĩangũria kwa mũhiano ũngĩnjĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũheanaga ũhoro mũna angĩkorwo ũhoro ũcio ti mũru no ndigende gĩbinga ũngiuga nĩ niĩ tondũ ũngĩkorwo ũhoro ũcio nĩ ndĩũĩ gĩbinga nĩ ũngĩrwo we nĩ inyuĩ mũragaga andũ inyuĩ mũroragire mũndũ harĩa no ĩtegere ndũngĩtĩkĩra rĩu kĩrĩa ndaragiria nĩ tondũ Jesũ ũyũ mũrũ wa Ngai na Kristo wĩra nĩ ũmwe. Kwĩ maũndũ ndamenya atĩ tigai kwanĩrĩra mũno Kristo nĩ ithuĩ ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo twĩ mission-inĩ ĩmwe no njoke njũrio kana nĩwe niĩ na ngwĩtĩkĩre tondũ twĩ mission-inĩ ĩmwe. That is a very big point. Twĩkĩ? No njĩtwo Ruco njĩtĩke. Ĩĩ tondũ twĩ mission-inĩ ĩmwe. Ĩĩ. Yes. Naigua we wa full gospel agĩkorwo full gospel hunjagia maĩ ta ũrĩa mũhunjagia ndũngĩrega tondũ twĩ mission-inĩ ĩmwe. Ĩĩ. Kanitha nĩgĩthiĩ no igũrũ aratuĩkire amĩkora ũkamenya mũtirĩ mission-inĩ ĩmwe. Na nĩkĩo ũyũ ndaragiria mũno ndarahũrana mũno no nĩarauga atĩrĩ mũtigathiĩ gũbundithia andũ ũguo.
inyu ikira yoguo ye fundithia iria nduri muru wa Ngai niki kiuria kiu noigua he kiuria oriria akunga the gingi ni atumu magithi kuheana uhoro ucio agikoe mwenye ni arakunga the gingi ngiorio ati we ithu twama Kristo ndagakua katuo wewe wewe theri mwena gwe ihinda inyinyi ngenda iri mwena utheri tareke ngetuonane ni athie wewe mutumwo riu itingarari cia handu wathie kuga wathie kuheana uhoro ucio tingarari cia thire riu cia ingira na nikio umuthi uyu kwi ngarari ciegie Jesu na ituraku ngina umuthi itumaga andu na marwe ngarari ciegie Jesu na itumite ngina ukorwo kwina maitekio tofauti tiga ukristo guko kwina matafauti utekio kwina uithiramu kwina ukristo kwina Judaism kwina andu maugaga atiriri ene uyu muthi uyu kwina andu metagira Kristo very true kura andu moida ria ciaro wanyita na noi no mathekererwo ni aria marauga ni ukite kuguhera mugayukano wa riri ni ukite ndokite aya magathekerera aya hasai ni ameraiti riu icio riu ni homework ati ucio uhoro ria tu no horo wiko no turanjia kuheana uhoro namba ya thimu ya Russo Mwangi 0705 05 560 560 757 757 70 0705 yes 560 560 757 757 uhoro uyu ndugathira uhoro utugutura twaragia athuri ni wikaga Rego na reke kwire tafakari nderiwa atiriri horo ugibango nderiwa atiriri ni maundu maigana ni cindano cigana igire muru wa mundu no na kiri thahu niki ni muru wa mundu ni ohuthu tapigire ahuthu kiri thahu ni onditu ino ni ohuthu na ndirarema kaigua ai mundu cio arenda kuga atia no le ngaira mundu ngacukua mundu atiriri ungimenya muru wa mundu no we kire thahu gitingi kuritohera very true no ungirwo kire thahu direct uguo ona guthikagiria ndungeigua no kura ungiura tondu ni na muru wa mundu thiini waku yes wabe umenye no yes umenye atiriri ngino umenye atiriri icio Jesu aratinda agikuota kuti uguo ta akahana ta arathi uguo ngina ndaramenyeka ngina aria mena murata wake wa hakuhi ndaramenya ndiranyita niki aroiga murata wake wa hakuhi ino ndemoga ni Petro ni Johana actually ni Johana ndari aranyita biu nikiona riri Johana niwe tuika ne wari mugina nikiona injiri yake ungenda guthoma uhoro wa Jesu ta thoma uhoro wa ta thoma Johana Johana no injiri uhoro cio wake ni mumata munyitu wina foundation well yes na guo twathoma haria waigua ati nduriri itingigia roho yes na ni already bakoro naguo gwikora kariguo marutaga ku mundu utari mathani ni ena roho na uratuika ndungigia utafuatite matha ukerwo atiri urenda roho fuata mathani ugie no ugakora ndafuatite mathani ni ena roho hau no ringithikwo uguo ndiatuika nini tari na roho andu tuheane mutaratara ati tugukorwo twi kindu kiu kimwe ati kurikia kwarira maundu maya uguo kila mundu egukorwo mwarimu kila mundu na nikio igua atiriri ni gukaga wa kuruta ungi tondu already kila mundu ni amenya riu turaterera ciana iria tungiciara tucibundithie tondu atiriri ithuothe riu twi kindu kimwe tunyitanite injiri-ini imwe undu-ini umwe na hau niho turorete na no nginya hae gukinya no mundu ungiota kurugamia njokere ringi nire gwika atia nire kuhaka muthenya ndugakinye no tuku ndugakinye kana riũa rĩtigathũe guku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ucio etagwo brother Russo Mwangi muhurire ithimu ni mureka wega muno ni kuhurira muthuri uyu thimu nigetha ukoria ciuria ona ni mwenyewe ndirahurirwo thimu muno gitumi kia brother Russo Mwangi acoke ni thimu iria ngoretwo ngihurirwo ona thimu iria akoretwo akihurirwo na ndiramwiria ni wega kumagaragia ndungata ya Ngai muthuri umaga Njoro
aumaga Njũgũrũ agoka tu kũheana ũhoro gũkũ Nairobi. Ũngĩkorwo wĩ hau no ũgũrĩre ndungata ya Ngai maĩ nĩ ũgũrĩre tũmaĩ rita ĩmwe nĩ ciringi 60. Ona ni nĩ nyuaga kwa niko nini kwa niko nini ona ningĩ nyuaga tukĩrĩ nawe haha namba ya mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga nĩ 0723023684 tũgũrĩre ithimũ na wenda kĩũria o gĩothe ũria brother Rucio nĩ agũgũcokeria. Ngai enda rĩ he mũndũ ũretwo George wanjũria atĩrĩrĩ ndorangagia nake rĩu nenda-inĩ ũguo anjũria atĩrĩrĩ we nĩwe ndona na kambũri we nĩwe ndona kana nĩ ũngĩ yarakenire mũno nĩkĩ ndaigua ta mũraria thauti ĩmwe tondũ ndĩmũtũmĩire kaudio rĩrĩ ngona atĩrĩrĩ gũtaipu nĩ ngũikara ũkamũikĩria kaudio ngaria nganyitĩrĩrwo ona message ndĩ kũnyitĩrĩrwo waria nĩ waragia rĩu thauti ĩyo nĩ ta aratora nĩwe mũkinyĩre hau arakena mũno Ngai amarathime na mũndũ support na njĩra nene mũno nĩ tũkoretwo twĩna tũmathĩna twĩrĩ tũtatũ ũguo no nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ egũtũma tũkinye hau hangĩ. Ngai aromũrathima Ngai aromwĩka wega mũndũ ndarorio mũciĩ ndũkũrio gũcĩa ndũngĩũrio gũcĩa harĩa hothe ũkwenda ima kũhinya rĩtwa rĩu itune tu nĩ gũ-subscribe share ona no ũthiĩ bado channel ya Rucio Mwangi ekuo nĩ aheanĩte ũhoro mũno ona kuo share ihinya rĩtwa rĩu itune na nĩ RUCO RUCO nĩrĩo Rucio Mwangi arabu mũhinye ngengere ya notification nĩgetha kĩrĩa gĩothe tũrĩmũrehagĩra gĩkamũkinyĩra. God bless you so much. Thank you. Asanteni. Matigwo thayũ. Yes. Thayũ. Thayũ.